Tigacingimanĩrwo nĩ nduma nene, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda ndagwĩta nĩ mũmbi wa rĩũmba nĩ ũhinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda ndagwĩta wĩ mũhinyi we mwathani wĩ mũthondeki. Wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ watũhe mweke ũngĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television. Twagũtĩĩa na twakũgoca na twakwambararia. Ndahoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ngĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata kuma rĩrĩa wambĩrĩirie thaa ĩmwe. Ũrogocwo na wambarario. Ndatherithia studio ĩno na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndarĩamũra na mwaki wa Roho, ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamĩtua kĩgongona kuma ndagĩka-inĩ ici nginya tene na tene. Ũrogocwo na wambarario. Ndahera mehia na mawaganu ma andũ aku, ngĩaria thakame ya Jesu Kristo ĩmaigane. Ndahoya ũhũthie rũrĩmĩ rwakwa na meciria makwa. He ũũgĩ na ũmenyo. Ndikarie ta karĩa ugaga maragia matarĩ na mbũgwĩro. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ. Ndahoera macini ici onacio gwĩtĩkĩrĩka. Ũtugi-inĩ waku na wega-nĩ waku. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaneana producer wakwa Jimmy Kiongo guoko-inĩ gwaku. Onake ndahera mehia na mawaganu make na ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩmũigane. Noke ũmũhe o gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai witũ njĩtĩkĩtie wĩ hamwe na ithuĩ. Ngĩgũtĩĩa na ngĩkũnenehia, na ngĩtĩkia ũtungata ũyũ, ngũtungata o ũrĩa igũrũ rĩrenda. Nĩ tondũ wĩ Ngai, hingũra matũ makwa, amu ũratwĩrire nĩ ũhingũraga matũ na ũgatũhe ũtaaro. Ũhe ũru ũrĩa ngwĩra andũ aku, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩnenehio, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndarekereria kĩrathimo kũrĩ atumia aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndarekereria kĩrathimo kũrĩ anake aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndarekereria kĩrathimo kũrĩ airĩtu aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndarekereria kĩrathimo kũrĩ twana twa tũĩ na twana twa tũirĩtu na ciana iria ci nda-inĩ cia manyina. Ndarekereria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai. O na niĩ ndĩ Rachel Wangari, ndahoya kĩrathimo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathimwo na producers akwa Jimmy Kiongo na John Kush Emembly, onao ndaria kĩrathimo, na arĩa angĩ othe nginya arĩa tũrutithanagia nao wĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa. Ndaria kĩrathimo na kũrĩ ciana ciakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Johnny, Gladys na Benson, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ngamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ciana iria ingĩ ciothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathima mũthuri wakwa rĩwe Archbishop John Githire, onake ndamũitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Onake ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai iromũigana, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndamwathĩrĩria ũhonio umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndakaba ndungata yaku John Githire na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mũrĩithie, mũgitĩre, mũmenyerere, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo, Ngai Ithe witũ, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ Ngai gũtũiguĩra tha na atũhe mweke ũngĩ. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ. Makĩria ma ũguo, nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa, na agacoka akanjiguĩra tha na akangũra. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario. No kũhang'a hapa na pale ndacererwo, no ndagĩcererwo ndĩrĩ o ũtungata-inĩ, ngũtungataga ngoro ĩyo Ya ndungata ya Ngai ya our Archbishop John Gĩthirĩ, na ngakĩmwendera kũhona kwa naihenya na njĩra ndĩmũgeithie, mũkĩamũkĩre ngeithi ciake, na ngahitha muoyo wake na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ndatiga ndamwĩra, we ndũrakua, nĩ tũrahunjangia mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Koguo nĩkĩo gĩatũma ngĩcererwo, no nginya ingĩamba gũkĩmũtungata, na Ngai witũ no mwega, na nĩkĩo ataraingĩra live, ndakoretwo akĩigua wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhonia nĩ tondũ wa hinya wake. Tiguo atariĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngagĩtĩĩa Ngai na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Na ndamwĩra ndaria Psalm 118 igũrũ rĩa nehio na gũtũgĩrio. Karibuni sana harĩa hothe ũrĩ. Karibu nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai na tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai. Tũraragia about dreams and vision, na tũratigĩrĩra harĩa thĩinĩ wa First Samuel harĩa tũrathomire, tũratigĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo atĩa, Saũlũ nĩ athi kwarahũra roho wa Samueli, na roho wa Samueli nĩ okĩra na nĩ aria, arokĩra na araria. Na nĩho tũrerutire atĩa? Tũrauga ni nawe Ngai atũteithie na atũrũĩrĩre nĩgetha tũtue matua, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ndĩgathiĩ kũrutithio mawĩra moru. Ta rĩu ngĩciria atĩrĩrĩ, Saũlũ ona ita rĩrĩ rĩa Filisti, tondũ tũratigĩire Afilisti marũgamire mwena wa Shinemu, Shunemu, nao Aisiraeli aya marũgamĩte mwena wa Giliboa. Amona ũguo agĩtigĩra, tondũ roho wa Ngai ndarĩ hamwe nake. Amen. Ndarĩ hamwe nake. Koguo amona agĩtigĩra onake. Rĩrĩa ũtarĩ na Ngai wonagwo mũthiro, wonagwo ũgĩthira na ũkĩharagana, tondũ ndũrĩ na Ngai thĩinĩ waku. Saũlũ matwaranaga na Ngai, marĩaga na Ngai, manyuaga na manyuaga hamwe na Ngai, tondũ kĩndũ kĩ ta rĩu ngĩnyua maĩ maya, njugaga ndamatheririe na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ndathĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo nĩ Ngai, koguo ngĩmanyua twĩ hamwe na Ũtatũ Mũtheru. Mwathani arogocwo. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩthiĩ akĩriganĩrwo. Mũthamaki wa gacĩra aikara thĩ wega akĩona nĩ akinya. Tungali tuko mbali sana, hatujafika kamwe. Tunamhitaji Mungu aishie milele awe pamoja nasi. Tũrabatara Ngai maũndũ-inĩ mothe. Koguo tũratigire nĩ arahũra roho wa Samueli na arawarahũraga nĩkĩ, na akĩmwĩra rũciũ ũgakorwo wĩ hamwe na niĩ gũkũ. Na Saũlũ ndacokire gũ nĩho oragĩrwo in chapter 23 ũguo tũrathomire. Wathoma thĩinĩ wa chapter 29 nĩho mĩĩrĩ yao mũndũ onire o nĩ Saũlũ na Jonathan, atĩ Saũlũ atigĩrĩire Jonathan nĩ akua. Nĩ amuonire Ngai ũrĩa nĩ Jonathan. Atĩ nĩho Saũlũ tondũ atigarĩtie hanini atuĩkane na arĩ na ruo, atĩ nĩho erire mwanake ũcio, oya itimũ rĩrĩ rĩakwa ũthece. Agĩtuĩkana oragirwo ũguo. Nĩguo kamũndũ kau gathire kwĩra Eli, no Danieli, Daudi, he nĩ ndoragana. Ĩrĩ itimũ rĩa Saũlũ nĩ ndamũraga. Ciugo cia mũndũ wa Ngai igĩkinyanĩra. Mwathani arogocwo. No ũrĩa ecirĩtie atĩ nĩ ekuoya that image ya Samuel athi nayo ĩkĩrema. Na tũrarora in New Testament tũrona mũndũ ũgwĩtwo roho wa Elijah na Musa woimĩrĩire James, John and Peter marĩ hamwe na Jesu Kristo. Ũkĩmoimĩrĩra. Nĩho Peter aroririe akiuga, Mwathani, nĩ twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku, kĩmwe gĩa, eh, kĩa Elijah na kĩmwe kĩa Musa. Marĩ anabii a Ngai. Koguo ti kuga atĩ andũ aya matitumagĩrĩra magĩtwarĩria, no matiũkaga mũndũ ũkomete e roho-inĩ mwega. Reke thiĩ kwĩ roho-inĩ mwega, e ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, tondũ gũtiriga nginya mathiko ma mũndũ mwaganu matirigaga. Mathiko ma mũndũ mũthingu nĩ mamenyekaga kuma day one. Gũtirĩ mathogothanio makoragwo me mũciĩ-inĩ ũcio. Ona akua kĩrĩa atigaga maandĩko wigaga nĩ gĩa thayũ, kĩgĩaga thayũ. Koguo amathia thingata thayũ ũrĩ muoyo, ndũkae gwĩciria atĩ wakua. Arahũra biũ roho wa discrimination, ubaguzi, mũthutũkanio, ũcio nĩ wa gwa caitani. Rĩrĩa ũgakua, ũgatiga kĩmũtĩ kĩu kĩmerete matunda manene, makahimbitaga maembe ũguo. Rĩu thaa ici tũrĩ muoyo, thingata ũrũmwe wa ciana, gũcinyitithania, wĩndũ. Mwathani arotũteithia na maikaranie na gĩkeno na gũtarĩ mbara. Ndikwenda mbara, ndikwenda rũmena, ndikwenda ũru. Mwathani arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Karibuni sana na Ngai witũ amũrathime. John Mugo ndona ũkiuga we speak Zakaria chapter 2. Eh, ũkiuga upon our Archbishop John Githire, amen. Daisy Nyaga kauga may the Lord heal our Archbishop in Jesus name. Mũndĩri akauga wish Archbishop quick recovery, asante. Benedicta Degwa quick recovery Archbishop in Jesus mighty name. Daniel Mushiri, healing is his portion, may God heal him in the mighty name of Jesus. Tũkũrora atĩ rĩrĩa ya kũhũthĩka tũgũthoma o Bibilia. Nyendeire nyendete kiugo kĩa Ngai tondũ ingĩaria ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ question atĩ atĩa marahũragwo atĩa. Wagĩthoma waigua roho wa Samueli wetĩirio nĩ mũtumia waragũraga. Koguo wetirio kĩgongona-inĩ gĩtarĩ gĩa Samueli, tondũ kĩgongona gĩa Samueli kĩarĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Roho wa Musa na Elija wokire gũcerera Jesu na James na John na Peter me kĩrĩma-inĩ magĩthaitha Ngai, na nĩ makuĩte hĩndĩ ĩyo tene mũno, no nĩ wokire roho wa ariũ a nabii ũkĩmacerera. Tuũkĩte kũrehe ndũmĩrĩri njũru. Koguo rĩ, naho haha tũthome tũrore atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ ĩno rĩ, thĩinĩ wa iroto na cioneki, haha haratũtonyirie tũrathiĩ tũkĩroraga cioneki na iroto, ũthamaki-inĩ wa Ngai na ũthamaki-inĩ wa caitani. Kwa Ngai nĩ kũrĩ, in God's kingdom there is communication. Na nĩkĩo wonaga our almighty God akĩaria na ithuĩ, he speaks to us through the Holy Spirit. And Holy Spirit akinyagia ũhoro through dreams, through vision, and also no atwarĩrie through his voice. Na no arĩagia kũhetũkĩra rwĩmbo rĩrĩa andũ maga kũigua. Akaria kũhetũkĩra kiugo kuma hau mũndũ akarega kũigua Ngai. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ Ngai na egũtũra arĩ Ngai. Koguo tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wĩna kĩũria nginya hau harĩa twĩrutĩte kanitha wa Ngai, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna kĩũria tũtanathiĩ na mbere? Ndikae gũkorwo atĩrĩrĩ, he mũndũ Olive Sen koguo wish Archbishop divine healing, amen. Hana Ndung'u nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, rathime na agwĩke maũndũ mega na aromũrũĩrĩra ndikena mwena wa mwena wa na gũkũ ndigakorwo rĩngĩ nĩ Nĩ ndona ndũmĩrĩri ya mũgo. Ona image yaku nĩ ĩthiaga ũrĩa andũ maugaga nĩ kweri atĩ nĩ tũthiaga tũgetio ĩni makithiaga magetana tũrenda rĩcho arahũke tũrenda rĩcho arahũke ũka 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 kwara gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ kuo no ndangĩhota ũndũ wothe nĩ tondũ tũrĩ akave na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Naguo ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtũra muoyo. Nĩwone kĩrĩa ũrehaga wa caitani nĩ maũndũ moru. No wa Ngai nĩkĩo ũrona roho wa Elijah na roho wa Musa waumĩrĩra Jesu Kristo me kĩrĩma-inĩ. Kuma hau Jesu Kristo maandĩko moigaga atĩ atĩ agĩthera akang'aa riri ũrĩa wonirwo nĩ Musa wang'aire uliong'aa kũrĩ mũndũ gwĩtwo Musa. Koguo mĩĩrĩ itũ tũgwĩka atĩa thutha wa gũkorwo twathoma ũhoro ũyũ wothe? Mwathani atũteithie. Ĩkaiga atĩrĩ ona verse 16, verse, 1 Samuel verse 16 14 ĩraiga atĩrĩrĩ, 1 Samuel verse 16, 1 Samuel chapter 16 verse 14 ĩraiga atĩrĩrĩ, ĩraiga atĩrĩrĩ, rĩmwe 16 14 ĩraiga atĩ 14 na rĩrĩ roho wa Jehova nĩwoimĩte he Saũlũ, nĩwoimĩte Saũlũ ũkamũthengera, naguo roho mũũru woimĩte he Jehova nĩwamũnyariraga. Roho mũũru woimĩte warekereirio wanyariraga mũndũ gwĩtwo. Nĩkĩo ndakwĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ ho thĩinĩ witũ nĩ roho mwega, roho mwega hatarĩ mbara. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Rĩu kuma hau tũgĩtonya thĩinĩ wa kũrora atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ ĩno rĩrĩa yaiywo rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩrorio nakũ kana ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ nakũ? Ĩrutithagio mawĩra moru ona ciana ciaku kavaga each and every body part ya rũciaro rwaku a kĩndũ gĩtagwo nginya tũkuo mũndũ nĩ agũraga koguo nguo ĩno ndamĩrongoreria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndũrũme nĩ mũtungatĩri kĩrĩa no ũrĩa wathiaga akĩrutaga nguo nĩ akĩambia akĩoha roho ũrĩa na akĩũharagania akĩambia kũhoera nguo ĩyo ndaria thakame ya Jesu Kristo mwaki wa Roho Mũtheru mũtumia ũcio agĩkĩra nguo ĩno nĩ ndaregana na roho wa kwanĩka njaga yake wa gĩconoka akĩambia kwarĩria nguo ĩyo akĩmĩrongoreria kiugo kĩa Ngai agĩthiĩ gũ face mũtumia no menye mũtumia ũcio ndakĩkuhagĩrĩrio nĩ mũndũ we anyitĩte nguo akiuga ndagwĩta rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩu arathiĩ akĩaragĩria nguo ĩyo akĩmũne atĩ magĩcemania mũharũkie nguo haha ũguo nake mũtumia agĩthiĩ amĩharũkĩtie wega akirĩte ahorerete akĩmũtiga ahorera koguo nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ciugo iria ciaragio ciugo iria ciaragio na ciugo iria ciĩragwo nĩ andũ koguo rĩ ndũkae gũthaka na ciugo iria cirongoragĩrio koguo rĩrĩa mara rĩu mũragũri ũcio eciragia atĩa ekwarahũra ũ roho ũcio nĩgetha oke awarĩrie wĩkĩre ũguo nĩguo mathiaga gwĩka makahũthĩra mĩoyo ĩyo no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ arũĩrĩre na tũrĩ ahithe koguo reke tũikĩrie hanini nĩgetha ndacokeria tũthome maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. He mũndũ anjũria, praise God Bishop, what does it mean when you dream having a minibus? I speak healing to Archbishop, amen. Haya, taugire wega ngari ĩrĩ karĩ gakari kanini karĩ gakari kanene nĩ ĩkoragwo ĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ a kĩgongona arĩrio ngari ĩno ya ũkerwo atĩrĩrĩ ũkaigua mũkĩrwo rĩngĩ nĩ makanga no mwĩone mwĩ ngari-inĩ. Makangambĩrĩrie kũmũbora. No mwĩyone mwĩ ngari-inĩ, wone andũ mambĩrĩria gwĩka waganu, ũrarĩrio igũrũ rĩgiĩ altar ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Kona ngari ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wayo, kĩgongona kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo ũrĩa gĩtariĩ. No o, o, o ndoto o ndoto o ndoto nĩ ĩrĩ meaning yayo. Ti kuga atĩ ciothe itariĩ ũguo, aca. Koguo rĩ, nĩ wega ũgathuthuria ũkarora atĩ ndarota, ndĩkũrota merĩ matatũ na ngari. Ngari nĩ kuga atĩa? Kana ĩraiga atĩa? Nĩ atĩa Ngai arenda kũnjarĩria igũrũ rĩgiĩ ngari? Nĩ ũtungata. No warĩrie ũkona mwarutwo, ta rĩu kwĩ mũthenya ũmwe Ngai anjarĩirie na transist na akĩnjarĩria na gakari gaka kanini ka Vitz. Mũtumia akoragwo kanitha-inĩ, yarĩ ũrĩa atumia matonyaga Theophilus Njatha-inĩ, magakorwo marĩ aingĩ mendana ũguo. Ngĩrwo atĩ no nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo haha, wĩra ũyũ ti mwega. Ngĩona tuoka na ngari na bishop, nĩwe watwarithagia transist. Tũkĩmĩ park hau Njatha-inĩ arĩa manoka Theophilus Njatha-inĩ hau ũguo hakuhĩ na kĩoro. Gwĩcoka gũkĩingĩra gakari gagĩtwarithio nĩ mũtumia ũcio, arabu ndonaga o ciongo ciao. Akĩiga hakuhĩ ngari itũ, akĩiga gakari gaka hakuhĩ, koguo karĩ kanini mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa ekaga, arutaga maguta ngari-inĩ itũ, transist-inĩ, agekĩra ka Vitz-inĩ. Agacoka o hau arĩa manoka njatha-inĩ nĩ moĩ mũberethi wa maĩ ũkoragwo hau, agatahia maĩ hau akamekĩra transist-inĩ. Ngĩrwo ũyũ nona makĩgoca gũkũ makĩinithia. Ngurubu ĩno yothe ũũ nĩguo wĩra ũrĩa marutaga. Ithuĩ ngari ĩgathũka engine, ndonire rĩa mbere yathũka engine, tũgĩthiĩ tũgĩthondekithia, ĩkĩohorwo, ningĩ tũgĩkĩrĩrwo ĩngĩ njerũ. Rĩu rĩrĩa twĩkire ũguo maita maingĩ tũgekĩraga njerũ, tũkagaga nginya mbeca, nĩguo ndagĩka ya mũthia nderirwo ũka nguonie. Nĩguo ndarorire, kĩu kĩarĩ kĩoneki, ngĩirwo ũka wone. Nĩguo ndonire marataruta maguta transist-inĩ itũ, magĩkĩraga ka Vitz-inĩ. Ka Vitz karĩ ka navy blue, na karĩ na dent nyingĩ mũno, nĩ kũgũthithio. Rĩu marekĩra hau, no itũ akaruta agekĩra maĩ. Ngĩrwo ĩno nĩyo ngurubu ĩrĩa ĩthũkagia kĩgongona gĩkĩ. Nĩho Ngai anjĩrire. Ngĩrwo ngire ki, Ngai mwenyewe aharũrũke kuo amarutũrũre. Na ũguo nĩguo ekire. Nĩkĩo njĩraga atungatĩri aingĩ, wona acirika amwe makiuma kanitha, tiga gũtinda atĩ ũgĩkinyĩra mũndũ o kũu atĩ cokai, cokai, cokai. Aca. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Kũrĩ amwe ndaguũrĩirio atumia marĩ atatũ o a njatha-inĩ. Na ndakomire gatoro ga kuma harĩa barabara tũkĩingĩra na njatha-inĩ. Ndokĩrĩire hau njatha-inĩ police post. Gatoro karĩ ka ndagĩka nini mũno. Ngĩoywo ngĩtwarwo kũrĩ atumia acio ngĩrwo ũka wone wĩra ũrĩa marutaga. Ndingiuga. Ngĩona wĩra ũrĩa mararuta igũrũ rĩgiĩ kĩgongona. Rĩu nĩguo ndĩrirwo ũũ nĩguo mekaga, ngĩrwo aya mũtirĩ a roho ũmwe. Mũtibatiĩ kũrĩanĩra kana kũnyuanĩra, no aya nĩ niĩ ngwĩyehereria. Na ngĩũria, ndokĩra ngĩũria bishop, Ngai, ng'ania na ng'ania na ng'ania. Matikoragwo marĩ ahonoku? Akĩnjĩra Ngai ndahenanagia. Ngĩmwĩra acio no moime kanitha tondũ cionekaga nĩ itugĩ. Ai, no moime kanitha. Akĩnjĩra Ngai nĩ Ngai ndũtigane na Ngai na Ngai nĩ mũnene. Tũgĩikara. Ndiathire mĩeri ĩtatũ Ngai akĩmeheria. Koguo nĩ ndĩrutĩte gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ ndĩrutĩte Ngamuonaga kĩoroto-inĩ, kĩoneki-inĩ. Rĩu koguo Ngai anjĩraga atĩ harĩa ha transist nĩ ngari itũ, nĩ kĩgongona gitũ nĩ kĩnene. No ta wĩcirie mũcirika ũtangĩciria arathũkia engine na kũmĩkĩra maĩ. Na nĩguo mwacemania, ui nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ii, ii. Na hĩndĩ ĩyo igũrũ ũrĩa rĩmũĩ nĩ athũkangia, nĩ athombocania, atukania kĩgongona, athũkia kĩgongona. Koguo nĩ ndĩrutĩte na nĩkĩo hoyaga niĩ kaingĩ kaingĩ, Ngai ũngĩona, tondũ we nĩwe wonaga arĩa tũtarĩ a roho ũmwe, tũtigithũkania peacefully. Wona mũndũ ehera, ithuĩ tũtikoragwo tũingatĩte mũndũ, gũtirĩ mũndũ tũingatĩte. Ona mũtungatĩri ũngĩ ndĩakorire andĩkĩte Facebook hĩndĩ ĩno kanitha wa ndirĩnjĩstwo, akĩhenania akiuga ati mlitufukuza hivyo. Ai, kwaria maheni na wĩ mũhonoku, ndwarie ma na nĩ kũrĩ Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Warie ma uge ti kũingatwo mwaingatirwo kanitha mũrĩ atungatĩri. Nĩ wega kwaragia ma. Gĩko kĩmwe kĩhakagwo bishop wa Archbishop John Gĩthirĩ maheni. Muge mwetirwo wega ta atungatĩri mũgĩcokerio nĩ ithe wanyu wa kĩroho. Akĩmwĩra ciana ciakwa nĩ mũkũrire. Na noguo twĩtirwo gwitũ, gũtirĩ mũndũ ũtetagwo nginya nĩ baba wao nginya nĩ mamu wao. Ciana ciakwa nĩ mũnenehire. Nĩkĩo wonaga nĩ hakinyaga handũ ciana ciaikara mũciĩ ũguo rĩ, marĩ o tũthingira-inĩ rĩ, mũthuri aka decide kũgaya mũgũnda. We thiĩ mũgũnda waku nĩ harĩa, etha tũmabati twaku wake harĩa. Rĩu nyonaga atungatĩri makĩhenania, ũcio endĩkĩte ũguo. Na ngĩtũmĩra atungatĩri arĩa angĩ, ngĩmwĩra inini. Ũyũ Pastor Gĩtaũ araiga nĩ kũingatwo aingatirwo kanitha atĩ kwanza hĩndĩ ĩyo akorwo akuirwo nĩ mwana tũkĩmũingatania. Nĩ ũru kũhenania. Nĩ wega kuga Theophilus makĩndeithia kũthika mwana. Magĩcoka twaikaranga tũkĩmeta, twamataraga ta ciana. Tũkĩmera to mũrĩ atungatĩri mwĩ gũkũ, niĩ ndarĩ ho ngĩigua bishop akĩaria. To mwĩ gũkũ na tũikarĩte na inyuĩ rĩ, na nĩ ndĩrenda ona inyuĩ mwĩrũgamie rĩ, Ndĩrenda o mũndũ harĩa araigua Ngai amwĩtĩte athiĩ akahingũre kanitha, athiĩ ahingũre, nĩ tũkũmũhe backup. Ũguo nĩguo ciugo iria merirwo. Gũtirĩ mũndũ wamaingatire. Ũndũ ũrĩa ingĩrũgama mbere ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No korwo nĩ maheni, Mũndũ wa maheni angĩthiĩ ahenanie na harĩa, arie ma, nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ roho wa Ngai. Ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai nĩ cionekaga. No ũngĩaria maheni, harĩa wathiĩ, weta Ngai ndagetĩka. Koguo na arĩa marĩtie maheni nĩ monete maciaro. Koguo nĩ wega kwaragia ma. Niĩ nĩ nyendete kuga ũhoro wa ma. Tondũ nĩ ndarĩ ho ngĩiguĩra. Ĩĩ thiĩi. Mwĩthĩ o mũndũ harĩa ũraigua ũtungata waku ũrĩ, uge nĩ hau, ũthiĩ ũke, tũhoe Ngai, ũheo itĩ ithano, wĩke kĩ ũthiĩ nĩgetha mũndũ akorwo e handũ harĩa rĩu, nĩgetha ũtungata ũkinyanĩre. Tondũ haha, na ti ria mbere nginya aria anabii nĩ merire, nĩ mathire nĩ Elisha, makĩmwĩra handũ haha tũrĩ nĩ hatũkundereire. Makĩmwĩra twĩtĩkĩrie tũtonye gĩthaka tũthiĩ tũgathondeke kĩ, tũgatue mĩtĩ tũke twandandũre gĩikaro nĩ gĩtũnyihĩire. Nĩ ũru kwaria maheni mũrĩ atungati na nĩ mũĩ mwaragia maheni. Nake Ngai maheni ma ũthamaki wa Caitani. Koguo nĩ ũthamaki wa Caitani wamumagaririe na maheni. Rũgama ma, aragia ma, ugaga ũhoro wa ma. Na ũkaria ũrĩa kũrĩ, na ũkoiga ũrĩa kũrĩ, ndũkanahenanie. Tondũ rũciũ nĩ ũka, mũndũ wa maheni ndamenyaga ira ndĩraheanĩte ũũ, ũmũthĩ ndaheana ũyũ. Koguo Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Koguo na Pastor Dani arauga mamu ũguo nĩguo twerirwo na Archbishop othe othe merirwo magĩtwo ciana ciakwa handũ haha nĩ hatũkundereire, umĩrai mũndũ athiĩ. Magĩthiĩ makĩhenania tũraingatirwo ta ngui. Nacio ciugo icio mwaririe mũngĩkaga kumbũra na kwĩrira, Ngai ndangĩtwarana na ahenania. Ahenania. Ngai akauga nĩ maũndũ matandatũ athũire, ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Twabutwo wĩra rĩ, he mũtumia mũndũ ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndaremirwo kwĩraga andũ nĩ ndabutirwo wĩra, ndĩmeraga ndĩrĩ o rũtha. Ngĩmwĩra ũgũtũra ũhenanagia nginya rĩ? Ngĩmwĩra niĩ ndihenanagia. Na njaragia ũrĩa kũrĩ. Ti gũtiga ndatigire, ti kuo ndaigire nda resign. Aca niĩ ndirĩ ndahena, ndaugire o rĩa mbere. Nĩ ndahũrĩrwo thimũ ndĩ barabara ya Thika Road ngĩikũrũka. Ngĩthiĩ wabici nderwo ndigathiĩ, ndĩ mũbute wĩra. O ũguo, koguo ũngĩ, ta rĩu korwo nĩ ndahenanirie njambie kuga atĩ ndiarĩhirwo, nĩ ndatunyirwo mbia ciakwa, anga ndekirwo ngai harĩa ndambire hema ĩno tuokire tũkĩmĩamba ngai ndangĩrĩ hamwe na ithuĩ nĩ kwaria maheni aria ma ũconore caitani ndũkanarie maheni ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ ngai mwega na ngai mũnene na, na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mĩtaratara na watho ona thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa ngai nĩ ũrĩ mĩtaratara na mawatho koguo gũtirĩ ũrĩa ũngiuga atĩ ndiraka kĩaca koguo kĩaria cia Theophilus aragia ma ugaga twerirwo ũũ no gũtirĩ mũndũ erirwo ũũ uma ndienda kũmuona gũkũ thiĩi no na nĩ ũkamenya ũguo weragwo baadaye nĩ atĩa weragwo mwathani arotũteithia nĩ ndirikanaga ona nĩ ndaikaririo thĩ mũthenya ũmwe nĩ mũtungatĩri na Ngai amũrathime na ũmũthĩ ũyũ nĩ bishop mũnene archbishop mũnene kĩnjikaria thĩ manjikaririe marĩ erĩ na mũtumia ũũ ũmwe wao akĩnjĩra atĩ nĩtũgũthikĩrĩirie thikũ nyingĩ na Ngai nĩ akũrathimĩire ũtungata-inĩ ũyũ Koguo nĩ wega, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rĩinũkĩro nĩguo manjĩrire. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rĩinũkĩro. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mwega na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Na hau andĩkĩte Facebook-inĩ ndamwĩrire aria ma na ngĩmũkuotĩra Proverb chapter 6 chapter 16 ngĩmwĩra maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Ngai maheni. Na atũũra nĩ egũtũũra aririkanaga atĩ nĩ ndaririe maheni. Koguo arĩ ũmwe wa gũkenera nĩ ĩrahingirwo. Ndũngĩkenera wĩra wa Ngai. Thaburi ĩratũ nĩ thaburi twathomire atĩ ndũkanakenere rĩrĩa thũ yaku ĩrahũrwo. Ngai ndakae gũcokia ũru ũcio na kũrĩ we. Ndũngĩkenera kĩgongona. Aca. Niĩ okorwo he kĩndũ itakenaga nĩ kuona Mũkristiano nĩ exposwo njiguaga ũru. To nĩ kanitha, nĩ mwĩrĩ wa Kristo, na ndĩ kĩĩga kĩa mwĩrĩ wa Kristo. Ndikenaga ngĩigua. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga gũthiĩ harĩa Ikino. Nĩ Ikino? Etagwo atĩa? Ti, nĩ Ikino? Tiga Ikino, he ga stage karĩa kangĩ, ndiraririkana ũrĩa hetagwo. Harĩa andũ mathiaga, getagwo atĩa kĩharo-inĩ kĩu, ga stadium-inĩ kau? Ndiũĩ ũrĩa hetagwo hau, ũtanakinya ikinyo na harĩa ũguo mbere biũ. Njĩrĩga gũthiĩ hau, ndũgamĩte hau ũguo bishop aragia na mũrata wake, ngiuma kũgũra nyanya. Ndĩ hau ngĩgũra nyanya rĩ, rũigua ũrĩa okire, mũndũ agĩũka arĩtwo akuĩte kanyama, arĩtwo. Akĩnjĩra mũtungatĩri wĩ mwega, ngĩcoka thutha ngĩmwĩra nĩ kwega ndakae kũngwĩra tondũ athire kũnyua e wika rĩu angwĩra angũthithie thĩ hane gĩko anjonore, ngĩcoka thutha niĩ akĩnjĩra tiga kũnjũrĩra ndĩrenda ũhoere. Nĩguo amwe mokire makĩmwĩra atĩrĩrĩ tigana na mũtungatĩri, niĩ ona ndiũĩ kana hau nĩ manjũĩ, tigana na mũtungatĩri ehera. Ithuĩ nawe ndũrĩ mũtungatĩri? Ngĩigua ruo. Ithuĩ nawe ndũrĩ mũtungatĩri? Ngĩmũria karĩ mũtungatĩri. Akiuga ũyũ akĩrĩ we wathikire, ũcio akĩnjĩra ũyũ akĩrĩ we wathikire guka. Wĩrĩga gũthika guka. Na anyuaga ũũ na nĩ mũtungatĩri. Na kwarĩ Saturday. Na rũciũ nĩ ũkamũkora kanitha-inĩ nginya makĩngwetera kanitha. Akĩnjĩra ĩ ndĩ mũtungatĩri ndĩmwĩte. Ngĩigua ruo, ruo, ruo rũnene, ruo rũnene. Koguo ti gĩkeno. Kana ũigue mũndũ nĩ acoka na thutha. Nĩ wĩra wa Ngai ũcokaga na thutha handũ haraya mũno. Mwathani arotũteithia. Koguo ti hau tũkiuma ĩ, tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. No ma wĩrute kwaragia ma, ndũkanarie maheni. Aragia ma. Ngai nĩ egũgũtũria. Ma nĩ wĩira ũtũmaga caitani, ũthamaki wa caitani wenyenyeke. No andũ aingĩ kanua mwena ũmwe gakoragwo karĩma, mwena ũyũ ũngĩ gakoragwo gaikarĩte ũũ. Mwena ũyũ nĩ ma, mwena ũyũ nĩ wa maheni. Reke mĩromo itũ yothe ĩhanane. Ngai atũteithie. Njoki Rahab nĩ anjĩra nĩ Ndumberi nĩho ngwethaga rĩtwa rĩu. Thank you Njoki Rahab. Na ndũgĩũkĩte ũikarĩte ũtokĩte we tũke tũrĩe gakima na gacai. Karia na gacai. Koguo rĩ, nĩ hau Ndumberi. Ngĩrwo atĩ nĩguo anyuaga. Rĩu nginya ũmũthĩ ingĩthiĩ nĩ ndoragia maitho makwa nyone kana nĩ ngũmuona. Tondũ ndaiguire ũru mũno. Ti itũra rĩrĩ rĩothe nĩ oĩkaine nĩ anyuaga. Wanjĩrĩga gũka na makanika witũ tondũ aikaraga na hau. Rĩu ndageragia kũmũtarĩria. Na ndiramũtarĩria atĩ nĩgetha hũre mũtungatĩri ũyũ tondũ ndikĩmũĩ nginya rĩtwa. Ndethaga nyone kana nĩ ndĩmũĩ njarie nake rĩrĩa e sober. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa Ngai atũteithie thĩinĩ ũũ. Koguo wonaga wona mũndũ ũrarĩ wa kanitha akĩgũa, rĩrĩa kanitha ũrarĩrĩrio nĩ citũ cirario. Ta rĩu ndũrĩ hingo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩũka kuga ĩĩ ĩĩ Pastor Monica ti mwega, tondũ wa ruo wa gũciaranĩrwo no ngũigua ruo. Ruo wa tũnyitithanĩtio nake nĩ thakame na maĩ, no ngũigua ruo ta mũndũ. Rĩrĩa ũgũka ũkauga ĩĩ, ũngĩũka kũhe cia kabe rĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ, no ngũigua ruo, nĩ ngũigua ruo ngĩmenyaga nĩ mwana wakwa. Rĩrĩa ũgũka ĩĩ bishop atariĩ na hana, no ngũigua ruo. Koguo rĩ, ũguo no taguo naguo mwĩrĩ wa Kristo ũtariĩ. Rĩrĩa kanitha ũmwe kana ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ kwarutwo mbara, tũtirĩ a gũkenerera. Aca. Tũtirĩ a gũkenerera. Tũrĩ a a gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ tũkarĩhwo. No arĩa marũhagia nĩ wĩ wa ũthamaki ũrĩkũ rĩrĩa kanitha wĩ mbara-inĩ, rĩrĩa andũ a Ngai marĩ mbara-inĩ? Mwathani arotũteithia. He mũndũ ũmwe wĩrĩga kũhe ũhoro akĩmakia mũno, ahega cia mũratawe ngĩmaka tondũ nĩ ũrĩa ũngĩheo nĩ ũhoro wa mũndũ ũmake. Nĩ kũria ndũririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ amũĩ na niĩ nĩ ndĩmũĩ, ngĩmũria ng'ania rĩ ahana atĩa? Akĩnjĩra ng'ania arĩ o kuo. He! Thikũ ici atonyaga matatũ, athiaga na matatũ na ndathiaga nacio. Wĩtigĩre Ngai. Ũguo nĩguo anjĩkĩire. Ngĩmaka. Akĩnjĩra rĩu ti rũrĩa shopping ĩkagwo ĩgatonyio nyũmba. Akuanaga na tũkũnia ũguo. Ũguo ona nĩ nguanaga natuo. Akuanaga na tũkũnia ũguo agathiĩ akĩũragia akĩgũraga oragĩrĩria nyanya tũkĩũrĩrĩria. Ah! Na nĩ mũratawe. Niĩ ona ti mũrata wakwa ũguo. No harĩa ndamũrĩrĩirie ũngĩũrĩrĩria mũndũ. Nĩwe wanahũthĩka kũhũthĩra indo ciake mũno, anyitĩrĩirwo financially mũno, acoke hĩ, rĩu ũramuona na kabeti haha kũu kũu atenyerete tũmatatũ matatũ itikaihũre, ũramuona aikarĩte hau nja akiuga ni ngapi? Ngĩigua tha. Twarĩ na bishop, ngĩũria bishop nĩ waigua ũrĩa mũndũ ũcio atwĩra? Nĩ ndaturirwo nĩ ũndũ ũcio mũno. Nake amakire nĩ tũtiaririe, tũgĩkira ki. Ngĩmwĩra atĩrĩ, abatiĩ kũrũhia ũguo na gũkena ũguo rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ acoka, na ti atĩ nĩ gũcoka acokete na thĩ. Nĩ harĩa mũndũ acoraga, ũkona akĩona atĩ tondũ nĩ ndamakinyĩrire, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria ũtariĩ atĩa, ũhana atĩa. Ĩ ũiguĩte nginya mũndũ atĩ rĩu no agũrire tũnyanya, hĩ. Akĩnjĩra, Ndirĩ o mwega mũtungatĩri, na no ndĩrathiĩ wega. Akĩnjĩra, No nĩ harĩa mũndũ ambaga gũcoka tũmakinya na thutha. Nĩguo akĩnjĩra, Ĩhĩ, ndakwĩrĩte plot ĩrĩa twahoete ĩ, tũgĩaka nyũmba ya apartment ĩ, mũthuri agĩbutwo wĩra, koguo yarĩ thirĩ-inĩ. Tũkĩona thirĩ ũcio nĩ ũratũhũmia, tũkĩendia ngari citũ inya, tũkĩgũra kanini ta gũ fuel. Rĩu ngathiaga na mũthuri, niĩ thiaga na matatũ. Nigetha broti ĩrĩa itũ, apartment ĩrĩa itũ tũmĩhonokie thirĩ-inĩ. Kũu nĩ gũcoka na thutha. We oĩ nĩ gũcoka na thutha. To gĩkari kĩrĩa kĩratwarwo nĩ mũtumia ũcio no ngorwo ndĩna ngirathi ĩno, rũciũ ngorwo itarĩ nayo. Ĩkarehwo moko-inĩ makwa, ĩkeherio, ĩgacoka ĩcokio. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Rekei tũtonye thĩiniĩ. Koguo wĩmenyerere ciugo iria waragia, ciugo iria ugaga. Ndiposa Mswahili alisema usimtusi mkunga, uzao ungalipo. Na usijifunze kuongea maneno mabaya, kuwatakia wenzako maneno mabaya, kwa sababu umuthi mundu no akorwo wira rucio ndari, rucio akakorwo ndari. Ithe ndikwira ndabutwo wira, mathire kwira mamitu riu ni ugucokerera mabuti, ukwarahuka uthie mabuti-ini. Uguo kuri andu maturaga maruhagia na magakena. Mwathani arotuteithia. Koguo ri, rekei twirute kunyitagirira, kunyitagirira mundu uria ungi na ugakunikana wa Kristo, tukunikanage njaga. Ke tuheo rwimbo ni Jimmy, ni ngucoka njokererie na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Ngai arotuteithia. Victoria Irimũ akaiga aranjĩra atĩ rĩngĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ makenagĩra kũgũa kwa mũndũ. I'm a testimony myself. Ũguo nĩguo matariĩ na mũndũ ahanaga. Hana nĩguo akauga good morning everyone, tune mom you look beautiful, thank you. Nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithero anjĩra akauga nĩ ndĩmuonaga rĩmwe agĩũka gũcũthia na nĩguo he hĩndĩ ahetwo igoti. Aha. Haya, Asha, in fact they are making a progress but hajui anadhani wako level. Aha. Ngai arotuteithia. Nĩ andũ ũguo nĩguo matariĩ. Rekei tũtũrĩre Ngai, waragie ma, conoraga caitani na tũtigatuĩke aira a caitani na tũtikarute wĩra wa caitani. Aca. Jimmy Kiongo tũhe rwĩmbo nĩgetha ndacokereria tũingĩre thĩiniĩ wa ũrutani ũcio ũngĩ. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Wow, nä twacokereria nä getha tå rore kiugo kia Ngai mũtũra muoyo, na nä njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Ndĩ thĩinĩ wa Ahibrania 9 mũhari wa 27, nĩ tũgũthoma maandĩko maigana ũna, koguo nĩ wega ngĩgũtarĩrie tũtanambĩrĩria. Hebrews chapter 9, thome harĩa verse 27. Ahibrania 9 mũhari wa 27. Kipenda kwa lugha ya taifa ni Waibrania 9 mstari wake ni wa 27. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ o tũkĩroraga kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩ ngatho nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega na arokũhotanĩra na wega wake na ũtugi wake na tha ciake. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ tũgĩtonya harĩa nĩgetha tũrore ũrĩa kiugo kĩroiga. Nĩtwanyitanĩra andũ arĩa me mwena wa online, andũ arĩa me mwena wa Facebook, nĩtwanyitanĩra. Ndĩrona mũgĩtarĩrio ciĩgiĩ kesha, njetereire tũnyitanĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere. Twetereire mwena Proverb Pauline Njugi, Pauline Njugi ũkirĩte, nĩ ũkirĩte mũno. Na mũthenya ũngĩ nĩ ndĩakwĩroragĩra na gatunda gatunda, no ndinamia tuindo tũu tũngĩ ũrakorogire nĩkĩ thĩinĩ wa TikTok. We Pauline Njugi, ndĩonire ndĩatigĩire kaĩpũ kapũpũ rĩu karacoka kare, ndĩona tuindo tũngĩ ũrathura ũguo ndinatũmenya nĩ tũtũ. We ndũnaria, weragia tũrekwo ta ta ta. Ndacoka ndĩona o rĩmwe nyingĩ nĩ twatukanio nĩ watwĩkĩra harĩa nginya pũpũ, ningĩ ndĩona na gĩciko, ndĩarigwo nĩ twakũrĩo nĩ tũtũ tũtũ. Rĩu tũu nĩ ũkũndarĩria. Maandĩko maraiga atĩrĩ, ndĩrerwo atĩ nĩ proverb, nĩ Pauline Njugi, Proverb 24:17, do not gloat when your enemy falls, when they stumble, do not let your heart rejoice, or the Lord will see and disapprove, turn his wrath away from them. Erie ũru ũrĩa kũmerekeirie. Thank you nĩ gũtwĩra nĩ proverb, na niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndindaga hingo ciothe ngĩquote nĩ Psalm. Thank you. Thĩinĩ wa Proverb chapter 24, ũnjikĩrie WhatsApp-inĩ nĩ ngũmĩthiĩ nĩgetha ndĩmĩthome biũ ĩingĩre mũtwe-inĩ. Ndũkanakene rĩrĩa thũ ciaku irahũrwo, atĩ ũkiugagĩrĩria Ngai ndakae kũgarũra ũru ũcio aweherie harĩo, ndũkae gũkwerekera. Hoyagĩra mũndũ wothe no mũtiragĩrĩre. Twĩ thĩinĩ wa Ahibrania, Hebrews chapter 9 verse 27. Na atĩrĩrĩ, na ta ũrĩa gũtuĩtwo atĩ andũ makue gĩkuũ o kĩmwe, na ta ũrĩa gũtuĩtwo atĩ andũ makue gĩkuũ o kĩmwe, na thutha ũcio matuĩrwo cira. Cira rĩ, twambe tũrore hau. Ti ũrĩa andũ matuĩtwo gũkua gĩkuũ kĩmwe. Ngwĩciria nĩ ũrigagwo harĩa andũ mĩario maririe egũtinda agĩtũma kaĩ kũrĩ mũndũ ũgakua merĩ. Marutĩte ũhoro ũcio maandĩko-inĩ. Mũndũ agakua gĩkuũ kĩmwe o rĩmwe tu ta na ũhoro waku ũthire, na mũndũ ndatindaga gĩkuũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, no rĩmwe tu. So nawe ũraganaga ũmenye mũthenya waku no ũgwetereire, no ũkoragwo. Ona Saul atũrire ũraganaga e mũthamaki, siku yake ilifika. Ambire Ngai etigĩrĩire ritho rĩa Saul nĩrĩona Jonathan nĩ akua. Agĩcoka Ngai agĩtigĩra nĩ amuonia kamũndũ kamũndũ kau kaigĩtwo kũu ita-inĩ nĩgetha gatuĩke kamũira. Ngai ndeyagagĩra aira agũkinyia ũhoro na agũkaria ũhoro na kuga ndĩmuonire na maya makwa. Ngai ndarĩ eyagĩra. So ũhoro wa gĩkuũ wĩho, na ndũgaikarage ũgĩtigagĩra gĩkuũ. Ũhoro wa gĩkuũ wĩho, kĩrĩa ũbatarĩte, ndũbatarĩte gũkorwo ũgĩtigĩra gĩkuũ. Ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthagathaga gĩkuũ kĩrĩa na ndoka haha nĩ tondũ wake andũ aingĩ nĩ maragĩrio ũhoro atĩ ndarota nguĩte woi ndera Ngai ahe ihinda rĩngĩ ndere ciana. Ngai akĩaria about gĩkuũ mũno mũno makĩria Ngai akoragwo akĩrora kĩndũ gĩtagwo gĩkuũ gĩa kĩroho, spiritual death. Ĩyo nĩyo Ngai akoragwo akĩarĩrĩria ũhoro wayo. Ngai ndakoragwo onete gĩkuũ gĩkĩ physical death. Physical death ndĩrĩ handũ ĩmakagia Ngai atĩ anga kĩ anga kĩ, aca, nĩ spiritual death. No korwo nĩ physical death athiaga direct like what he did to Hezekiah. Atũmire mũndũ ũgwĩtwo nabii Isaia athi kwĩ Hezekiah. No ũmenye kwarĩtio about death. No nĩ nyonaga Hezekiah nĩ angĩatuĩririe amenye was it spiritual death kana physical death. Tondũ acokire gũkorwo nĩ cierĩ, ikuũ cierĩ. Kĩrĩa kĩambĩrĩirie harĩ Hezekiah nĩ spiritual death and then physical death. Koguo ndũmĩrĩri yoka nĩ angĩatuĩririe Ngai. We atenyeire kuongererwo matukũ. Nĩ angĩoririe Ngai na haha rĩ, ndathoma thĩinĩ wa Ithĩro wa Njora, ndathoma Ahibrania 9. Jimmy Kiongo nĩ ũgũtwandĩkĩra harĩa thĩ. Thĩinĩ wa lower third no ũtwandĩkĩre. Ona no weherie kĩrĩa gĩkĩ nĩgetha twandĩke maandĩko nĩgetha andũ maikare makĩona tondũ tũkwandĩka maandĩko maingĩ. Koguo Ahibrania 9, namba cia gũtara nĩ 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 1367. Ahibrania 9 nĩho ndathoma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai agĩkwarĩria na Ngai akanjarĩria. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Heka nĩkĩ abatiĩ gũtuĩria ũndũ ũyũ kĩ-Ngai-inĩ, orie atĩrĩrĩ, Ngai to nĩ wandũmanĩra nĩ ngũkua rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ a spiritual death kana physical death? Nĩ wega hingo ciothe Ngai akwarĩria ũndũ kwenkwaya kumana na kũrĩ Ngai. Hingo ciera Ngai, niĩ nĩ wanjaririe na ũndũ ũcio na ndirĩ ndĩraũnyita wega 2019. Ndirĩ ndĩraũnyita wega, ndĩrabatara onani gũtaũrithio nĩgetha ũnjĩre ũrĩa ũrenda kana ũrĩa ũroiga. Koguo Ngai witũ atũteithie na atwĩke wega. Koguo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gĩkuũ, na no nginya meciria maku rĩrĩa warĩrio na gĩkuũ no wone nginya mbĩrĩra yaku, ona no wonie ũhoro wa mũndũ. Njoki Rahab no arĩrie ũhoro wakwa erwo hĩ nyonire tũgĩthika Rachel. Tiga kuona about spiritual, physical death, tamba ũrore kĩndũ gĩtagwo spiritual death. Ĩyo nĩyo njũru. Mwathani arotũteithia. Ĩ ndarota ĩ ng'anie gwĩkaga tondũ maita maingĩ na maingĩ ũngĩona mũndũ agĩka ũhiki nĩ ĩcũngagĩrĩria gĩkuũ, kĩrũgamagĩrĩra gĩkuũ, physical death. No before physical death yũke nĩ kũrĩ spiritual death. Koguo wĩmenyagĩrĩre. Koguo gũkua nĩ tũgakua rĩrĩ rĩmwe tu. Na haha thĩinĩ wa mũhari ũyũ ũrarĩria about ikuũ igĩrĩ, physical death and spiritual death. Koguo rĩrĩa maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ta ũrĩa gũtuĩtwo atĩ andũ makue gĩkuũ o kĩmwe tu, thutha ũcio matuĩrwo cira rĩ, rĩu gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩu kĩrerwo physical death, nĩ magatuĩrwo cira. No ĩgacoka ĩkaiga atĩrĩrĩ 28, Jimmy ta twĩkĩre 28 nĩgetha wĩigue about spiritual death. Ũguo no taguo Kristo nake, tondũ nĩ arĩkĩtie kũrutwo arĩ wa igongona ihinda rĩmwe nĩgetha akue mehia ma andũ aingĩ, nĩ agacoka kuonekana ihinda rĩa kerĩ gũtarĩ na mehia nĩguo akahonokie andũ arĩa mamwetagĩrĩra. Ũguo nake noguo Kristo arutĩtwo arĩ igongona nĩgetha ahonokie mũndũ kuma spiritual death. Na spiritual death, mũndũ angĩkua kĩroho nĩyo ĩtinagia matukũ ma mũndũ ĩkarehe physical death, gĩkuũ gĩgakinya na ihenya mũno. Mũndũ ũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, spiritual death, ndahotaga kũrĩkĩrĩria. Ndiĩ kana nĩ wataũkĩrwo. Koguo rĩ, mũndũ ũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho ndahiũhaga kũrĩkĩrĩria wega. Aca, nĩ gũkua kuaga mbere. Wĩtigĩre gũkua kĩroho. Koguo haha no nginya twĩtĩkĩre nĩ kũrĩ gĩkuũ. Gĩkuũ physical death, gũkua kũrĩa Gĩkũyũ maugaga gũkua kuu. Na nĩ kũrĩ spiritual death. Physical death ndĩrĩ thĩna. Ũgwati ũrĩa mũnene nĩkĩo ũraigua atĩ nĩ kũkagĩa cira nĩ gũkua kĩroho. Ũngĩkua kĩroho, rĩrĩa wakua kĩroho, dreams and vision ndũcionaga. Rĩu ũcenjanagĩrio iroto, ũkarutwo iroto-inĩ cia ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkambia gũkoragwo na iroto cia ũthamaki, Satan's kingdom. Ĩkambĩrĩria. So that kingdom, tondũ nĩ ya ũcaitani, ĩkwambia kũrehe iroto cia ũndaimono. Iroto, area-inĩ ya iroto ndũkwehera. No andũ aingĩ macenjagĩrio kĩndũ gĩtagwo iroto. Na macenjagĩrio atĩa? Nĩho tũgũthiĩ nginya kiugo-inĩ nĩgetha wĩigue. Koguo gĩkuũ kĩho. Wĩikare ũkĩmenyaga physical death ĩho na ndĩgakũmakie. Bata nĩ gũikaraga wĩharĩrĩirie. Wĩharĩrĩirie. Wĩharĩrĩirie ati siku yoyote, dakika yoyote. Lakini si premature death. Premature death yũkaga kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũkũre. Because mũndũ ũyũ mũkũre nĩ mwĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na nĩ mũrata wa Ngai na nĩwe Ngai oigaga akĩhutio Ngai akambarara. Araramaga ta mũrũthi nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu, ti tondũ wa andũ arĩa marutaga, ti tondũ wa andũ arĩa athiaga kanitha tene. Araramaga nĩ tondũ wa andũ arĩa amwĩtigĩri. Nĩkĩo ũraigua arauga amwĩtigĩri matiagaga kĩndũ. Tũrĩra Ngai ũyũ na wende Ngai ũyũ. Koguo rĩ, gĩkuũ kĩu kĩho na nĩ kĩige. No ndũkanende gũkua gĩkuũ spiritual death, tondũ nĩyo yeheragia iroto. Na wamba nĩgetha images cia andũ ciywo me toro rĩrĩa makomete, mambaga gũkua spiritual death. Na Jesu arutirwo arĩ igongona nĩgetha we ũkuĩte akũriũkie. Rĩu andũ aingĩ nĩ mathomaga kiugo gĩkĩ magaikara metereire atĩ koguo mami witũ nĩ akariũkio hĩndĩ ĩrĩa karumbeta judge on that judgment day nĩguo akariũkio. Mũthenya ũcio wa iriũkĩro nĩguo akariũkio. Koguo rĩ, tĩĩa Ngai, enda Ngai, rũmĩrĩra Ngai. Koguo rĩrĩa Ngai akwarĩria atĩ ĩhĩ nyonire twĩ mathiko-inĩ tũgĩthika mami witũ, ũtanamba gũtenyera hau amba ũrore. Tondũ Ngai agĩkwarĩria ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ gĩa kerĩ, nĩkĩo igua nĩ gĩkuũ gĩa kerĩ. Gĩkuũ kĩa mbere gĩkoragwo gĩa kĩroho. Gĩkĩ kĩngĩ gĩkoragwo gĩkuũ physical nĩ gĩa kerĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga images cia andũ cihũthĩke? Tondũ nĩ makua gĩkuũ gĩkĩ kĩa mbere, gĩkuũ gĩa kĩroho. Mũndũ ũcio nĩ acoka na thutha, nĩ oima wega-inĩ wa Ngai na nĩ ariganĩrwo nĩ Ngai wake. Na andũ matigaro na kĩndũ kĩrĩa andũ aingĩ matigagwo nakĩo after gũkua gĩkuũ gĩa kĩroho. Ndakwĩra iroto, ũngĩkorwo ũtarĩ Ngai-inĩ ndũngĩ, nĩkĩo ũrona mũnabii, niho ndĩrenda tũthi, mũnabii mũthuri mũkũrũ na mũnabii mwanake mwĩthĩ. Mũnabii mũthuri mũkũrũ na mwanake. Nĩkĩ gĩatũmire image ya mũndũ ũcio ĩiywo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ? Tondũ mũnabii mũthuri mũkũrũ nĩ akuĩte kĩroho. Rĩu ũrĩa aragĩrio nĩ Ngai through dreams and through vision. Mũndũ ũcio Roho Mũtheru arĩkia kwehera, andũ acio maticokaga gũtaũkĩrwo nĩ iroto. Kĩrĩa iroto ciĩkaga nĩ mũndũ wĩmenyerere, nĩkĩo igua magĩtwo anabii a mathara, false prophets, a maheni. Marotaga iroto no marĩkia gũkua gĩkuũ gĩkĩ kĩa mbere gĩa kĩroho na cioneki iria monaga. Rĩu monaga iroto cia Satan's kingdom because nĩ meherire thĩinĩ wa God's kingdom. So gũtirĩ, matikoragwo na Holy Spirit. The moment Holy Spirit adepartire thĩinĩ wao, kĩrĩa marecivire ithenya-inĩ rĩa Holy Spirit arĩkia gũthiĩ kĩtagwo spirit, evil spirits ciaingĩrie thĩinĩ wao. Koguo area ya iroto maikaraga o iroto-inĩ, no mationaga ti iroto ciumĩte na kũrĩ Ngai. Nĩkĩo ũraigua tũrerwo twĩhũge mũno atĩ makaringaga ciama magetagia mwaki ũkaharũrũka kuma igũrũ, no ti a Ngai. Aca. Makaria ũguo ũkamerorera. Kuona nĩ monaga iroto no mokaga kwaria matũhũhũ. Mwathani arotũteithia. Nĩ itarĩ njega. Aronaga kĩroto kĩa Ngai akambĩrĩria kĩroto gĩtarĩ kĩega. Atĩ ndarota ndaka iroto cia ũndaimono itirigaga. Atigirwo na kĩ? Roho wa confusion wa matũhũhũ nĩguo waingĩrire thĩinĩ wake. Rĩu icio nĩcio aragia. Ndũngĩrigwo ona ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo nĩ ũkũigua mũndũ ũyũ haha arĩ Ngai-inĩ, no rĩu ndarĩ Ngai-inĩ. Nĩkĩ? Akuire spiritual death, agĩtigwo na experience ya ũrĩa ainaga na mũtungĩre wa nyĩmbo, rĩu akĩambia gũtunga nyĩmbo cia kawaida, ti iria aheagwo nĩ roho. Mũndũ ũcio ũmũthikirie akĩhunjia, to mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai nĩ arĩ ũgĩ na ũguũrio na nginya agĩtarĩria kiugo nĩ arĩ macio mothe. No mũndũ ũrahunjia na experience, tondũ atigagwo na, na thauti na experience, atirĩ kĩndũ kĩngĩ akoragwo nakĩo. Ngai arotũteithia nĩgetha rĩrĩ wĩmenyerere ndũgakorwo area yaku roho mũtheru eherire, to mũndũ ndatigagwo e wika. Warĩkia gũkua gĩkuũ gĩa kĩroho, no nginya harĩa hararĩ na Holy Spirit haikare spirit ĩyo. Nĩ area ya maroho, rĩu ĩgatonywo nĩ maroho marĩa moru, kambia gũtũhe iroto itagĩrĩire na cioneki itagĩrĩire itarĩ na mũtwe. Wĩmenye na ũngĩndiri na mũndũ ta ũcio. Nĩho ngwĩrire nĩkĩo igua magĩtwo anabii a mathara, those false prophets mahotaga kũiya na makauga mageka. Mwathani arotũteithia. Ũndũ ũrerĩtwo nĩ Ngai magakũiguithia na ũkawĩka. Nĩkĩo igua nĩ a mathara, nĩ mahotaga kũiya magacemania nawe. Roho wa Ngai enjĩra, Ngai enjĩra ũũ, no ta amwe macemanĩtie na Pastor Monica o hĩndĩ ĩno karĩkia form 4 oka gũkũ Nairobi, gakiuma cukuru rĩ, akĩrwo we Ngai sister yaku mumemerekia ekaga ekaga. Rĩu kanyitirwo nĩ ũndũ ũcio, agĩthikĩrĩria, agĩigua, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, nimepatana hapa na watu wananiambia hivi na hivi na hivi, na we wĩrĩtwo sister yaku nĩ egũkua rĩ, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ngĩmwĩra ũke na ndũkamarĩrie. Koguo mambagia kũhe mũndũ maũndũ marĩa matarĩ mo, maragia matũhũ. Nĩkĩo ũraigua atĩ maugaga atĩ Ngai nĩ augĩte ũũ na ũũ na tiguo. Ngai nĩ augĩte, nĩkĩo ũraigua mahenanagia. Wanaigua mũndũ ũrarĩ mũhonoku akambia kwaria maheni, nĩ roho mũru, roho wa Ngai arehera thĩinĩ wake. Roho mũru ũratonya, maroho moru maratonya. Koguo kũhenania gwake ndarĩ na thĩna. Ekuga nĩ Ngai ugire na ti Ngai ugĩte. Ekuga nĩ Ngai ũmwarire na ti Ngai warĩtie. Ngai witũ tũteithie, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Kũu gatagatĩ-inĩ ka iroto, gatagatĩ-inĩ ga cioneki iria ũrona, reke ũkorwo ndũkuĩte gĩkuũ gĩkĩ kĩa kĩroho. Nĩkĩo kĩa mbere. Harĩ gĩkuũ gĩothe mũndũ aragĩrio. Ona no mwĩyone mwĩ ngari-inĩ mũikarĩte ũguo. Wone ngari ĩrĩa muma nayo yathiĩ mweka accident nene. We nowe wa, wa, weka kĩrĩa wone nĩ wa, nĩ wakua kana wona mũndũ mũna nĩ akua. Nĩ kĩgongona kũgĩe na shake up, shake up, shake up, shake up. We ũkerwo we nĩ ũgũkua kĩroho. Na andũ aingĩ nĩ arĩa maregaga, oh, nĩ ndingiuma wega-inĩ wa Ngai na ndingĩgwa. Ngai arogĩtũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Koguo wĩmenyerere, wĩmenyerere na niĩ ndĩmenyerere nĩgetha tũtwarane. Verse 27. Tareke tũrore thĩinĩ wa Deuteronomy 34 nĩgetha tũthiĩ harĩ ha mũnabii mũndũ mũkũrũ. Deuteronomy chapter 35, 34 sorry, verse 5. Ingĩungurĩra mĩkuru 34 verse 5. Deuteronomy chapter 34 verse 5. Amukipenda Kumbukumbu la Torati sura yake na 34, nitasoma kutoka nitasoma mstari wa 5 na mstari wa 6. Maandĩko makaiga tondũ ũcio Musa ndungata ĩyo ya Jehova agĩkwĩra kũu o kũu bũrũri wa Moabi o ta ũrĩa kiugo kĩa Jehova gĩatariĩ. Nake akĩmũthika gĩtuamba-inĩ kĩrĩa kĩng'etheire Bethi-Peoru o kũu bũrũri wa Moabi, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũrĩ wamenya harĩa mbĩrĩra yake ĩrĩ o na ũmũthĩ. Nake Musa agĩgĩkua aninĩte mĩaka 120, na maitho make matiũrĩte kana hinya wake wa mwĩrĩ ũkanyihanyiha. Ngai ndeithia. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩrĩra Musa o kũu werũ-inĩ. Nĩkĩ gĩatũma tũthome ũhoro wa Musa? Matwaranire na Ngai. Na image ya Musa ndĩerirwo nginya akua. Agĩkuĩrĩra gũkũ gũkũ kũrĩa Ngai amwĩrire kũu bũrũri wa Moabi. Na agĩthikwo o kũu gĩtuamba-inĩ kĩu kĩang'ethanĩire na Bethi-Peori, na akĩhurũka. Na no igua atĩ maitho make matiorire, kana akĩnyihanyihĩrio nĩ hinya. Koguo agĩkua arĩ strong. Maitho make no monaga. Musa ndakuire spiritual death nginya ndagĩka yake ya mũthia. Marĩ ndũgũ na Ngai. Na nĩkĩo ũrona nĩ andũ aya erĩ, Elija ndakuire gĩkuũ gĩa gũkũ thĩ, nĩ kwambata ambatire, ngari cikĩmũgĩra. Musa nake gũtirĩ mũndũ ũĩ kĩimba gĩake harĩa kĩrĩ, no kũigua tũraigua agĩthikwo, nũ wamũthikire? Macio nĩ maũndũ ma Ngai. Na nĩkĩo ũrona andũ aya erĩ to matiakuire gĩkuũ gĩa kĩroho, makiumĩrĩra harĩa na makaranĩria na Jesu Kristo ona marĩ akuũ. Koguo nĩ kũrĩ andũ, ndathomaga nĩgetha wone, nĩ kũrĩ andũ makuire tumagĩrwo nĩ images ciao rĩngĩ kwa gũkorwo marĩ aciari aitũ marĩ kĩ makĩrehe image nje ũhoro mwega rĩngĩ kwa gũkorwo akwĩra ũhoro mwega ndũgacoke gũcera na ng'ania ndũgeke ũndũ mũna ndũgeke ũndũ mũna mwathani arotũteithia koguo tũkĩroraga spiritual death rĩ nĩ kũrĩ physical death koguo mũndũ ũcio nĩ akua no akua kĩroho-inĩ akua physical death Musa no kĩroho-inĩ no okĩrĩte Nĩkĩo ũraigua tũratarĩrio maitho make matiũrĩte ona kana hinya wa mwĩrĩ wake ũkahũahũa. Mwathani atũteithie nĩ tondũ nĩ Ngai. Koguo rĩ, tũgatonya ũhoro-inĩ wa mũnabii ũrĩa mũnabii mũndũ mũkũrũ ũrĩa ekire. Na nĩkĩo ũraigua kiugo kĩratarĩria rĩu haha nĩwanyita Musa nĩakuire gĩkuũ gĩkuũ kĩho gĩa gũkua no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndakuĩte thĩinĩ wa gĩkuũ gĩa kĩroho alikuwa Alimalizia mwendo salama. Koguo iroto citũ nĩ cioneki, maũndũ marĩa mothe Ngai amwarĩirie Musa mũno makĩria. Nĩ hinya ũigue atĩ Musa akĩrota Ngai akĩmwarĩria na kĩroto. Nĩ ũgũthoma na ũkaigua, no kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩ Ngai amwaragĩria atĩ akĩona. Arĩ kĩoneki-inĩ, igĩkinya handũ rĩu Ngai amumagĩrĩra arĩ we mwenyewe, akaumĩrĩrwo. Rĩrĩa amwĩrire ndĩrenda gũkuona, Ngai akĩmwĩra ndũngĩnyona, no ũnyonire na thutha. Nĩonaga, nĩkĩo ũrona atĩ ona rĩrĩa aharũrũkaga hema-inĩ ya gĩtũngano, arĩ itu-inĩ rĩthimbu we Jehova Ngai. Isiraeli nĩ metigagĩra gũtonya hau, atĩ Musa atonya hau makaranĩria na Ngai. Koguo nĩ arutĩtwo kĩroto-inĩ agoka kĩoneki-inĩ akinyĩte handũ ha kuona yũyũ kamuona nĩ aharũrũka. Ngai atũteithie. Rĩu no ithuĩ iroto iroto-inĩ na tũtirareka andũ marie nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa nyonaga maũndũ we. Tũtigatuĩke ũguo. Koguo mĩĩrĩ itũ nĩ ĩiyagwo. Ũcio nĩguo wĩra wa mũcukani. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa John 10:10. Mwathani arotũteithia. John 10:10 ĩroiga atĩrĩrĩ, Shaitani nĩ mũici okaga kũiya. John 10:10 nĩkĩo ngwaratire tene ndakwĩra tũgũthoma maandĩko maingĩ. Ĩroiga atĩrĩrĩ John 10:10 atĩ mũici ndokaga na gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye, athĩnje, onũhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Aiye, athĩnje na onũhe. No niĩ ndokire nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo mũno mũno. Mwathani atũteithie. Koguo rĩ, shaitani ataimaga twĩ toro, mũici ataimaga. Mũrata wakwa wĩrĩga gũthekia ũhoro wa mũrata we akĩmbwĩra atĩrĩrĩ, he handũ twathiaga nake, akĩnjĩra rĩu nĩguo anjĩraga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũthiĩ handũ twathiaga. Nĩguo anjĩraga atĩ ũrĩa mũrata we, ciana ciagire kũhinga mũrango wa balcony, koguo cigĩkoma. Na nĩ wĩmenyerere, na nĩ nyũmba ya ngoroba. Magĩũka na kahuku magĩcuria, makĩhamba rũthingo. No ĩyo no akĩona yarĩ o set up ya andũ arĩa makĩmenyaga mũtumia ũcio ndamakanagia mena mũthuri wake, makĩingĩra balcony-inĩ. Na tondũ ndakĩhingaga mũrango wake wa bedroom tondũ wa ciana, ciana ci haha nake e haha, tondũ nĩ ciana ciake nĩ ciũkaga kũmwĩta. Rĩu ecitũkĩire thitima yakio, kĩrora ũguo akĩona arũme atatũ nyũmba. Anjĩra niĩ, hĩ, nderaga Ngai angĩre hau hau. Koguo ngwendaga kuga atĩa, mũici okaga kũiya. Okaga kũiya, caitani okaga kũrora nyũmba ĩtarĩ njirigĩre. Mũkristiano woka ũkomete gĩtanda, ndatherithagia gĩtanda. Tũgũraga indo cia second hand. Ũguo nĩ kuga second hand nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩhũthĩre, hararĩ na first hand. So guoko gwaku na rĩngĩ ti second hand. Rĩngĩ nĩ tenth hand kana nĩ rĩngĩ nĩ twentieth hand. Kĩhũthĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno kĩngĩkahũthĩrwo nĩ guoko gwaku. Onokorwo nĩ nguo njerũ ona ĩno ĩ ya kũgũra, nĩ ĩgereire moko-inĩ marĩa matumĩte, na nĩ obvious nĩ agereire guoko kwa mũndũ akĩrora, rĩngĩ kwaya gũkorwo mũndũ agĩthima nĩgetha ĩgũkinyĩrĩre. Rĩu nĩguo kiugo kĩroiga ũhoro wa mũici. Mũici nĩ okaga kũiya image ya mũndũ rĩrĩa wĩ toro. Nguo icio nĩguo ndakwĩra therithagia nguo icio. Therithagia beddings ciaku. Therithagia nginya nyũmba ĩyo yaku tondũ handũ hothe tũrathomire thĩinĩ wa Deuteronomy 23 handũ hothe he gĩko Ngai ndaingĩraga. Kĩrĩa gĩtũmaga images cia andũ ciywo tondũ nĩ wagĩa gĩko roho mũtheru nĩ ehera. Ndetagĩrĩra atĩ agweteire atĩ njeteire erire. Eheraga. Werire wagarũrũka agacoka. Rĩu hĩndĩ ĩyo roho mũtheru ahera thĩinĩ waku, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo wĩ mũirigũrĩre. He kamũrango wahingũra ka balcony, hĩndĩ ĩyo nĩguo caitani okaga kũiya. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ toro, image cia andũ nĩ ciyagwo, igathiĩ kũrutithio wĩra ũtarĩ mwega. Na ciaiywo nĩho amwe nĩ moragagwo physical death, nĩgetha matikae gũcoka wega-inĩ wa Ngai. Makaiga Jesu nĩ mwathani, matirekagwo. Koguo ũgĩkoma, ririkanaga nĩ kũrĩ mũici. Mũici ũkaga kũiya. E mĩtũkĩ mĩhiũ. Mwathani arotũteithia. Ahiũkaga ũkamaka. Mwathani atũteithie. Na okaga akaiya, aiye mwĩrĩ ũyũ, aũthĩnje. Akaruta part yaku. Na hĩndĩ ĩyo arĩkia kũiya caitani nĩguo spirit cirekagĩrĩrio. Tondũ ndũrĩ mũirigĩrĩre, ndũrĩ mũirige. Ndũirigĩirwo, nĩ kũirigũrĩrwo ũirigũrĩirwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũka waiywo kĩndũ kĩaiywo thĩinĩ waku, ũgũtigwo ũguo ũkĩaria. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ maroho maya mamaceragĩra ũtukũ. Ndiakwĩrire andũ aingĩ maganagwo nao ũtukũ. Rũcinĩ akaroka na the moment wakorwo defiled, Holy Spirit ndangĩ dwell thĩinĩ waku. Wendete kana wĩke atĩa, no nginya ehere. Koguo tũbatiĩ gwĩka atĩa? Kwĩirigĩra na mwaki wa roho mũtheru. Gũtherithia mĩĩrĩ nĩ wa mbere gũtherithia mwĩrĩ, ndũkanawĩirigĩre. Mwaki wa roho mũtheru ũkaga kũirigĩra kĩndũ gĩtheru. Thakame ya Jesu Kristo nayo yũkaga gũtheria. Koguo hingo ciothe mwĩrĩ ũyũ ndaũtherithia na thakame ya Jesu Kristo. Ngai, ndakwamũrĩra mwĩrĩ ũyũ, ciĩga ciakwa ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Ndakwamũrĩra mwĩrĩ wakwa na mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagũthaitha ũhithe rungu rwa ithagu rĩaku. Mahoya macio nĩ maiganĩtie ũgakoma. Na ndũkanariganĩrwo nĩ gũ-quote maandĩko. Nĩ gũ-quote maandĩko. Kũrĩ hinya thĩinĩ wa maandĩko. Ngwĩraga kwĩ hĩndĩ njiriga gũkorwo ndĩ under attack. Ndakwĩrĩire ndĩ kũrĩa Membley. Na gwatuĩkaga ndakarekwo aririkane ibuku rĩu. Na rĩrĩa ndarĩ under attack nene mũno, nene mũno. Ona ndiaugire, ndiakuotire atĩ nĩ Jeremiah kana nĩkĩ, ndaugire nĩ kwandĩke. Na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra ũũ, ikĩndekia. Nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mahoya ti marĩa ũrahoya kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ mega. No Ngai ndĩ nyarĩ-inĩ ciaku. Ndĩ mwaganu na ndĩ mwĩhia. Mwĩrĩ wakwa ũhana gĩko. Ndatherithia kuma rũcuĩrĩ rwakwa na thakame ya Jesu Kristo. Ciĩga ciakwa ciothe ndaria thakame ya Jesu Kristo. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa. Theria mwĩrĩ ũyũ na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndatherithia itanda, gĩtanda gĩakwa na thakame ya Jesu Kristo. Ndatherithia ciana ciakwa. Ithuothe twĩgĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Zakaria igĩrĩ mũhari wa ithano ĩtũrĩithie. Mwathani arogocwo. Na ndahoya rungu rwa ithagu rĩaku ũtũhithe. Mũrĩithi mwega, ndahoya kiugo na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ gĩaku. Thaburi 23. Ndeithia ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndimoni ĩrĩkũ ĩngĩũka gĩtanda-inĩ kĩu? No rĩu andũ aingĩ magĩkoma. Ĩ Ngai ndagũthaitha ũndirikane rũciũ wĩra Ngai ũtũme nyendie. Caitani arekaga twarie. Nĩkĩo ũraigua Jesu erire mũtumia ũcio menyagai ũrĩa mũkũhoya. Ona ũngĩremwo nĩ kũhoya, uga ihoya rĩa Ithe witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, gũkũ gwakwa, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ. Koguo ũngĩkorwo nduohagĩra, ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Koguo angĩkorwo nduohagĩra, no ũgũkorwo thĩinĩ wa attack. An attack no nginya ĩgũkinyĩrĩra. Koguo mĩĩrĩ ĩno yo ĩiyagwo ĩgathio nao images, ũgatigwo hau ũkomete. Koguo we nĩwe ũgũthiĩ kũgũthagũtha kwa ng'ania, ũkoimĩrĩra your xxxxx, kana ũkamuona ũka mũrango-inĩ. Wethagwo mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkũiywo nĩ caitani ĩthiĩ ĩkarutithio wĩra ũtukũ. Thiĩ ũkarĩrie ũyũ kĩroto-inĩ, thiĩ ũkarĩ, tondũ ndũrĩ ũtakĩrĩ ũthamaki wa Ngai. Na nikĩo ndiakwĩrire andũ aingĩ me thĩinĩ wa haha ũguo, first stage ya salvation nĩ honokete, ndaugire ihoya rĩa toba ti akũre, matirĩ makũrũ. Waganu ũrĩ o thĩinĩ wao, mehia marĩ o thĩinĩ wao, ũru ũrĩ o thĩinĩ wao. Matirĩ ũndũ matangĩka. Andũ acio mĩĩrĩ yao ĩhũthagĩrwo na ũmenyo. Warĩkia kũ caitani onake ndendaga reject. Warĩkia kũhũthĩrwo nĩ caitani, caitani akanoga nĩwe, ũgaikanio kando. Caitani onake nĩendaga kĩndũ kĩrarorwo ũguo gĩkonwo nĩ gĩthaka, na kĩndũ gĩthaka caitani oĩ nĩ kĩrĩa gĩathĩkagĩra Ngai, ti ũthaka physical atĩ akenio nĩ ũrĩa tondũ nĩ ekwĩhakĩte. Aca, mũndũ mwathĩkĩri Ngai na mwĩtigĩri Ngai, ngoro ĩyo nĩyo ethaga. Nendaga kũmĩ-defile nĩgetha Roho Mũtheru, nĩamenya ndangĩhota kũruta wĩra Roho Mũtheru ata e hau. Once warĩkia kũhũthĩrwo, caitani agawĩikie kando. Koguo wĩmenyerere gũtikaiywo kĩ-image na kũu, tondũ wa kwaga kwĩrigĩrwo mwaki wa Roho Mũtheru ũgoka. Spirit cia gayism cira ene atia? Spirit cia lesbianism cira ene atia? Spirit cia immorality na prostitution cira ene atia? Those spirit cia homosexuality, spirit cia masturbation ira irendio atia, kana ira twarwo atia, iraheanwo kũrĩ andũ atia rĩrĩa andũ me toro makomete? Nĩkĩo ũraigua atĩ rĩrĩa mũhandi ahandire ngano agĩthiĩ toro mũgũnda ũtukũ, nĩguo guokire gũkĩhandwo. Nĩkĩo kĩra rũcinĩ uga ithe tũtirahandire ngano ĩika, gĩko gĩkĩ kiumire kũ? Mwene makiuga mathi mamunye, makĩrwo ĩhĩ, nĩ irekererio, nĩ irekererio ciothe ikũranĩre ngano na thawani, nĩ irekererio, naguo mũthenya wa cira wakinya, ngano ĩigwo kandũ, thawani mwaki-inĩ. Ũguo nĩguo igekwo. Koguo Ngai nĩ atũteithie, kanitha wa Ngai, ndiposa ũgerie kwarahũka na gũkĩra cikaiywo. Koguo spirit cia mũndũ ũyũ nĩ tũrenda kũmũruta kĩhiko-inĩ. Ihiko cirathira atĩa? Ndũkae gwĩciria atĩ cirathira ũguo ũrona atĩ nĩ gwakinyanĩra divorce na separation. Mambaga gũseparatwo thĩinĩ wa kĩroho, in spirit, nigetha spirit njũru ĩikio. Mũtumia agaikĩrio spirit ya ũmaraya, ndambaga kwagana atĩ ũguo physically akaima, ambaga kwaganio in spirit nĩ ma spirits thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Akareherwo mũndũrũme, akamuona agĩũka, na caitani nĩ mũru, egũcoka akũrehere o mũndũrũme ũcio okorwo mũrĩ itherũ nake. Na nĩ nyonaga wĩ mwega, wĩ mwega mama, ĩĩ wakĩagĩra atĩ we no nĩ nguonete kĩroto-inĩ maita maingĩ, we ciga connect itherũ. Rĩu andũ acio magatigĩra nĩ magana. Koguo ti kĩndũ gĩũkaga rũcinĩ makauga nĩ gũtigana. Ona mũthuri Athuri aingĩ mangĩtĩkĩra kũ open up their hearts no ũmake makoretwo makĩagana in spirit. Nĩ marĩ ahiki arĩa maganaga nao thĩinĩ wa spirit, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Arwa mũtumia karigũ rĩu gĩkĩ nĩ ta kĩ. So spirit ĩyo ya kũnyira ngoro ĩkamũkĩra tondũ nĩ ahũnagio sexually ũtukũ nĩ spirits. Koguo spirit ĩno ĩgũcoka ĩmwĩke atĩa? Yarĩkia kũmũhũthĩra, roho ũcio warĩkia kũhandwo thĩinĩ wake waingĩra, rĩu nĩ hĩndĩ ekumagara nja ategwĩtigĩra. Nĩguo kũrĩ mũtumia ũkũnjĩka, nĩ wonire message thimũ-inĩ, ũkũnjĩka atĩa? Because mũndũ ũcio akuire kĩroho, nĩkĩo ũrona makĩũragana. Akuire kĩroho tene, roho mũru ũkĩhandĩka mbere ya thĩinĩ wake, roho mwega nĩ wairwo nĩ shaitani, ũkĩhandĩka roho mũru, roho wa andũ arĩa mataretigĩra Ngai. Ũkũnjĩka atĩa? Ii, rĩu mĩthi ũigua nĩ ũrenda gũthiĩ, agacoka gũ come back to his senses kana her senses when it will be too late. Akageria kũngania cireme agĩcokanĩria marriage. Koguo andũ aingĩ maraganio thĩinĩ wa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho in spirit. Ũndũ ũcio magacoka makawĩka, makawĩka physically. Ũkaigua atumia makwĩra atĩ mũndũ aikara ta kĩrimũ nawe. Ngai arotũteithia na atũririkane. Nĩ tondũ nĩ mwega, ithe ndikwĩra niĩ ndathire na haha ũguo kuma hĩndĩ ĩyo. Ndetigĩrire tondũ nĩ nyendete sauna, nĩ nyendete jacuzzi. Ĩyo nĩyo leisure time yakwa, no ngorire kũu sauna, jacuzzi na steam bath. So indo ici tondũ na Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete indo icio gũkũ nyũmba rĩu. Nĩcio ciandwaraga nja mĩkawa-inĩ. Koguo ndakorwo na ihinda rĩritũ mũno tondũ ndĩenda, nĩ nyendete mũno. Ngathiĩ ngaikara kũu. Hau nĩho ndokire gũtarĩrwo nĩ atumia. Hau nĩho ndaiguĩrĩire maũndũ, ngĩrigwo ndekaga ũguo, ngĩka ũguo njigue kana nĩ njiguaga wega. Tondũ niĩ ndirĩ ndaigua ũguo. Na nĩ atumia a kanitha, ma secretary ma treasurer ma, niĩ ndĩtigĩrire. Ti ũrona ũrĩa mũtumia nĩ mwelda nĩ mũkĩ, no ndeto iria ciaumaga tũnua-inĩ twao. Kuma hau ngĩra Ngai, githĩ ndugĩte betha na thahabu nĩ ciaku. Steam bath ĩno angĩkorwo nĩyo ĩkanduta wega-inĩ waku rĩ gũthiaga mĩkawa-inĩ, he gwakwa nyũmba. Sauna ĩno angĩkorwo nĩyo ĩgũtũma nyume wega-inĩ waku, he gwakwa nyũmba. Ngai ũrogocwo na ngahitha ũndũ ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ gũtũhe nyũmba. Atĩ rĩu ndithiaga kũu gũthikĩrĩria kĩrĩra, ndonyaga o gwakwa ngekĩrĩra ndĩ ika, twĩna gĩthirĩ wakwa. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ, roho nĩ wĩiyagwo, ũkaiywo ũgathiĩ kũrutithio wĩra ũtarĩ mwega. Mwathani arogocwo. Niĩ hau nĩho ndĩ atĩ nĩ tũtwaragwo, tũtwaragwo nĩkĩ rĩu ũrauga? Athuri nĩ egũikara hau nĩ ekũrera ciana nĩ egwĩtanio nao. Ai. Ngĩigua ũcio ũrio ũtwarithagia ngĩigua ũguo ta rĩu ithuĩ we ndwagũrĩirwo ngari nĩ kĩama marĩ. We ndwagũrĩirwo ngari, we ndwagũrĩirwo ngari, we ndwagũrĩirwo. Hii. Ngĩona na magego. Ona ndĩarĩtwo Wakales witũ nĩ Wakales nĩ ngũgũtwara ũigue atumia. Nĩgetha wona Ngai akĩhũra andũ ndũkanahiũhe kwaria. Kuma hau ndambĩrĩirie tondũ no ndathiaga every Saturday. Ndathiaga rũcinĩ tene. Ona thaa ingĩ ndathiaga ngaikara hau nja mũkawa-inĩ ũcio njetereire kũhingũrwo. Ngamenya nĩ mahi, he mũirĩtu twaranagĩria nake akanjĩra Rev kuja sasa. Ngathiĩ ihenya tondũ nĩ ndendete jacuzzi mũno, nĩ nyendete jacuzzi. Ĩgĩtherũka ũguo kĩmaĩ nĩ ĩngenagia. Ngatenyera ngaingĩra ihenya. Koguo nĩ ndamĩkigi sure nguma thaa inya makiuga moke tondũ mokagĩra hau thaa inya. Makanjia kũmũthĩ ũrathiĩ tene atĩa? Kamũra he handũ ndĩrathiĩ. Akĩnjĩra nĩtũraũkanire mĩtugo ĩyo we. Batiĩ kuma gũkũ ũtukũ. We. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, roho warĩkia kũiywo mũndũ ambagia kwagana. Agana biũ. Kĩrĩa gĩtũragia mũndũ no Ngai no agakĩonania. Wona Ngai akĩhũra andũ private parts ndũkarie. Akĩhũra private parts na mĩrimũ kira. Wona Ngai akĩerekera akahũra andũ nĩ throat ciao nĩ gĩko kĩrĩa mameretie. Wona tondu Ngai arahũra ciĩga ciĩga ũkona guoko nĩ kwahũrwo na mũrimũ, ũkona nyondo nĩ ciahũrwo na mũrimũ, ũkona kũgũrũ nĩ kwahũrwo na mũrimũ, wĩtigĩre. Ũkona na gũkũ gwa Kenya gwa thirikari nĩ kwahũrwo na mĩrimũ, mũndũ ũcio ndangĩikara thĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ. Wĩtigĩre. Kĩu kĩga waneanire gwa caitani kĩaganage. Mũthenya ũmwe nĩ gĩkanyitwo nĩ Ngai, na Ngai akĩnyitaga na mĩrimũ ti ndwari, na gĩtihonaga. No wĩririre na ũgarũrũke. Wĩna kanya ga gũcenjia, wĩna kanya ga kũgarũrũka. Koguo ndũgetĩkĩre image ya body parts ciaku ciywo nĩ caitani. Kũrĩ mĩĩrĩ ya andũ ĩkaga practice. Mũirĩtu wothe ta rĩu ngwĩraga thikagĩrĩria interview na ngamĩthikĩria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Mũndũ tũu twĩtagwo tũ beach boy na tũ beach girl. Ndathikagĩrĩria magĩkwo interview ngathikĩrĩria, nĩ thiaga ngathikĩrĩria. Moririe atĩrĩ, na rĩu rĩ, atĩ matigagĩrĩra atĩ mũthuri, ithuĩ tũtirĩ Mombatha, tũtirĩ December, wĩmenyerere. Ona thĩna ti kĩ kana kĩ, thĩna nĩ gũkua ma spirits, maroho thĩinĩ waku. Werekere ũthiĩ Mombasa, tondũ maheanaga cia gwitũ Mombatha. Atĩ andũ mokaga atĩ mũthuri na mũtumia na ciana ciao me hau makĩenjoy, mũthenya ta ũyũ mwahoni, makĩenjoy. Atĩ wĩra wa beach boys na beach girls nĩ gũthiĩ gũ separate. Atĩ mũthuri anyitaga gatoro kona ĩno nĩ kairĩtu, atĩ rĩu nĩ kuonio gũ swim, nĩ kuonio gũ swim, nĩ kuonio gũ swim. Ngai arotũteithie. Na ti ũru gũthiĩ. No ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ hoyagĩra ũndũ ũcio na ũkahoera meciria maku. Waganu nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Magathi makaigua mwana atĩ matigagĩrĩra. Ũguo nĩguo maugaga interview-inĩ, tumewapeleka kwenye kuna maji mengi. Rĩu niĩ ta ũngĩndwara rĩu ta hau na ndiũĩ gũ swim nginya marĩa makĩra no macio ma jacuzzi na njikaraga hau tondũ ndĩramenya guoko kũnyitĩrĩire harĩa igũrũ koguo ngĩikara rĩu kũrĩa marĩa marĩa maingĩ ndanathakĩra nĩ macio ma jacuzzi. Mwathani arotũteithia. So nĩwathi nĩwaingĩra hau nĩwaikara hau nĩwahorera hau mũthuri agatwarwo harĩa atĩ mamũtwara hau atĩ matigũtigĩra nĩ magana nake mũtumia aganĩrio kona ĩrĩa nĩ tũmwana kairĩtu kaganĩrio kona ĩrĩa na kau kangĩ kona ĩrĩa koguo okorwo nĩ ingĩ egũtiga ikie roho wa gayism koguo mũthuri agacoka harĩa e, e, e ndũgũ Dada nake agoka. O mũndũ nĩ araconokera tondũ waganu ũtũmaga andũ macokane ma maconokanĩre. Ũka mũndũ wothe mũndũ auma ona mũthuri angiuma waganu-inĩ na angĩkorwo ndĩna ngũbia haha ndahotaga kũ face mũtumia wake. Kwanza akore mũtumia wake araina atĩ atĩ nĩngwenda gũkua nowe wiki tu ekagĩrĩra ngũbia haha. Akamũrorera haha agacoka akĩrehe irio agaikara ũguo. Akorio nĩkĩ? Akauga nĩ mũtwe. Mũtwe ũranjikia ũũ. Nĩkĩ? Nake mũtumia no hau. Ui Jesu nĩ ngwendete. Mũthuri agaconoka. Rĩrĩ rĩngĩ agathiĩ gwĩthamba agathiĩ toro. Ũtukũ ũkũigua akĩhũrwo nĩ maroho. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Rĩu koguo rĩ, macorikia gũcokanĩrĩria, rĩu nĩguo anake acio moragio atĩ ma beach boys na ma beach girl, mũ benefit gi nakĩ nao makiuga matiũĩ. Atĩ unajua hiyo maji, hau ndirĩ ndariganĩrwo, hiyo maji. Unajua hata maji nayo yana kishaitani yake, iko na mashaitani hata maji. Kuna vitu vinakuanga huko, nicio maciĩtire majini. Kuna vitu vinakuanga huko, sasa zinakutia motisha ya kufanya dhambi. Niguo ataragĩria kũrĩ indo ikoragwo kũu. Nikio ndakwĩrire andũ aingĩ maugaga majini ni mbũtũ ya mũcukani. Aca, Mswahili alisema kuna vitu vinakaa majini, majini, vitu vya maji. Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega. So ndũgacoke gũkũmithia ukiuga atĩ ndoha majini mothe. Ni vitu Mswahili alisema, alituelezea kuna vitu ta maji zinaukaa huko majini. To maĩ nĩ ũgwati, maĩ nĩ magocaga Ngai. Roho mũtheru nĩ ikaraga maĩ-inĩ na roho mũũru nĩ wĩikaraga maĩ-inĩ. Nĩguo ũcio Mswahili alisema vitu vya majini vinakaa kwenye maji. Koguo wĩmi nikĩonaga andũ aingĩ makĩũragwo nĩ maĩ. Kwanza maĩ ũkĩingĩra maĩ-inĩ matheri, ona marĩ ma swimming matherithagia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai na tondũ ndoka haha kũhurũka na gũkenera indo iria ũmbi waku, maĩ maya ndakwĩra ndũkanjũrage na ndũkanine. Ndarĩria rũhuho rũrũ rũtigoke kwarahũra maĩ maya rũnjĩke ũru. Amen. So kiria body part ya parts cia mũndũ ciairwo igathiĩ ikarutĩrwo wĩra wa waganu, ũkagana. Koguo rĩ, Ngai nĩ atũteithie na atwĩke wega tũrĩ o hamwe kanitha. Ngai witũ akũririkane na Ngai witũ akũhotanĩre. Cenjie kuma ũmũthĩ, tigana na waganu, rũga kwa Jesu Kristo, tungatĩra Ngai no thingu no theru na ũhoro wa ma. Niĩ nĩ nyonaga ona nĩ thiĩ thĩinĩ wa social media na ngona nĩ kũrĩ ma international sex workers, na mathiagwo nao nĩ athamaki, nĩ makingi, nĩ ma president, makingi, ma queen, ma prince, nĩ andũ aya anene anene, ma ambassadors, na matirĩ maigana na matirĩ mĩrĩ ndĩrĩ yaiganĩra. Ndũkahenio nĩ caitani na ndũkanatige Ngai nĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ mũka ũthiĩ ũkagane. Ũtige Ngai kitu cha thamani, ndũgũ yaku na Ngai, unange ndũgũ yaku na Ngai tondũ wa kĩndũ gĩa seconds. Tũrĩra Ngai, no mũhe mwĩrĩ waku wothe na ciĩga ciaku, mwĩre ngũkũhe kĩrĩa kĩrĩ kĩega. Ngai arenda o mwĩrĩ ũyũ, nĩkĩo Ngai aroiga arenda roho, ndĩmwende na ngoro yakwa yothe na roho wakwa wothe na mwĩrĩ ũyũ wakwa, tondũ nĩ amenyaga no ndĩmũhe ngoro, roho wakwa ũkorwo nĩ ũragana, no ndĩmũhe ngoro na ndĩmũhe roho, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũkorwo nĩ ũragana. He Ngai mwĩrĩ, ũtunyũkithie kũrĩ arũme, ũtunyũkithie kũrĩ andũ aka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ magagwĩkĩra. Tũtirĩ athaka ta Jezebel, onagwo nĩ nginya maitho ma nabii, athamaki othe nĩ ũthaka. Tũtirĩ athaka tũgakĩra Queen Sheba, Queen of Sheba, ũrĩa waumĩrĩire mũthuri ũrĩa waheirwo ũũgĩ nĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũrĩ waheo ta ũcio, Solomon, atĩ akĩmumĩrĩra gwake na maua na manukato, akĩmumĩrĩra ũrĩa morũraga na makagana. Leo hii matirĩ muoyo. Koguo nĩ harĩ harĩa andũ makinyanagia na arũme, nĩ harĩ andũ arĩa makinyanagia na andũ aka. Tua matua, ti mũthamaki, ti mũnini wake, ti gavana, ti seneta, ti MP ũgũtigithũkania na Ngai waku. Honoka ũtetigĩirie na ũkũrwo ũtarĩ ũndũ wĩtigĩirie na hau thĩiniĩ, wĩre Ngai ndĩrenda ũhihe mwĩrĩ ũyũ. No nĩ tũhũraga ũguo tũkahiha ũguo, Ngai hiha. Ngai ndendaga kũhithwo, mwĩre niĩ Ngai okorwo he kĩndũ kĩnemete nĩ mwĩrĩ ũyũ, nĩ nemetwo kũũruta kũrĩ andũ aka kana ngaremwo kũũruta kũrĩ andũ arũme. Ngai ngũrĩra mwĩrĩ ũyũ, ũkũrwo ũtarĩ ũndũ ũngĩ, atĩ ona ahĩtũka hau ona ndĩrona tarĩ mũndũ. Tondu niki ni kwamba wambire mwiri waku hamwe na Kristo. Kwamba ni ati even feelings, tondu kuri andu mambururukaga wona mundu rumume ugathinie nake ugoka Ngai akareka uguthwo ni mundu na gibeti ku ugacokia na guku nyingi ugaikara uguo nyingi ugaikanga ukona ungi ugutura utwaranaga na andu uguo ugacoka nyingi ugacoka na ungi umurorete ugutura nginya ri ira Ngai ngura ati kana ni mundu murume ahituka ona kana atare mbeca cigana atia ona kana ni muthaka atia kana ehumbite ta ona nduramuona ona nduramu feel thiini wa mwiri waku na wi mundu na wi thi kiu nikio iyo niyo itagwo redemption gukurwo gukurwo no ati wi kanitha-ini kuhunjio kurahunjio na mwiri waku wambururukaga wona mutumia aria akiruta wira ni honokete nginya cucu akiruta wira mwiri ukambururuka ni honokete Jesu ni mwathani wabatara gukurwo roho waku no muiye mwiri waku ciĩga ciaku cia mwiri ci uthamaki-inĩ wa caitani. Mwathani arotuteithia. Urenda kunjira Musa ndonaga atumia kuu a Misiri, ndonaga atumia Isiraeli na rigu mari athaka. Mwiri urenda kunyitwo Farao araugire ni kwamba ndiwambite hamwe na Kristo. Niki etagwo mukuri umwire ngurira meririria ma kwenda arume ndamona ngambururuka, ngura meririria-ini ma ati ndona andu aka ngambururuka. Kuu nikuo gukurwo na once wakorwo redeemed ni urigocaga Ngai, ni uriiguaga Ngai, ni urionaga Ngai. Iroto ni igucokererio cia Ngai, cioneki icoke na mwiri waku ukindirio. Nikio wonaga amwe ni mahonokire no mĩĩrĩ ĩyo ti mĩthondeke, andũ acio no mo nĩ acongi, tondũ kũrĩ ũthaka wa kĩroho ũkaga ũrekagĩrĩrio harĩ mũndũ ũrĩa mũkũre, akarekererio arĩkia gũkumuthwo, akarekererio riri, akahumbwo na riri nĩ Ngai. Oimĩra tu ũkoneka na mũtumia ũyũ, na nĩ ũbatiĩ kũhithaga mwĩrĩ waku ũkeraga Ngai nĩ ndarega kũgera handũ ngerirĩrio nĩ arũme, nĩ ndarega kũgera handũ ngerirĩrio nĩ andũ aka, atĩ haha rĩu ndingĩrahunjia, atĩ ndoka haha ndaikarĩra ii nĩ ũranjũraga na nĩ ndĩ kĩmwana gĩakwa kĩ hakuhĩ kũhikania, njĩtwo cũcũ na nĩ njĩtĩtwo cũcũ, njĩtwo cũcũ na mũndũ nĩ aranjĩra harĩa atĩ nĩ ũranjũraga na nĩ ngũrire mĩaka 50 na no ũroraga mũndũ. Ngai arotũteithia atĩ ndikomaga nĩ kũnjũraga na mũndũ ũcio tondũ anjĩra ndĩmũragaga rĩ e muoyo na nĩ kũnyua aranyua rĩngĩ gĩcai na mandathi mana na nĩ gũkua arakua na ndĩramũraga nĩ ũrĩa nyona. Tũtigei kũhenio. Ĩraga Ngai ndaikarĩra haha ngĩhunjia nĩ ndarega, ndikwenda andũ, ndikwenda mĩĩrĩ ya andũ na kũu yarahũke na kũu nĩ tondũ wakwa. Hithĩra mwĩrĩ ũyũ, hithĩra ũthaka wakwa, hithĩra ciĩga ciakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndeganĩte na roho ũcio wa waganu. Ndahoya Ngai meciria mao matherie no mamũre, ũreke maigue kiugo gĩaku, to muoroto wakwa nĩ gũka kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai atũteithie na atũririkane tondũ nĩ mwega. Andũ aitũ nĩ tũrabatara ũkũũri, ukombozi wa mili yetu, ndiposa tuweze kujitenganisha na ya dunia. Wafikiria Yesu Kristo hakuwa mwanadamu. Biblia inasema kwamba alizaliwa kimwanadamu, alibebwa miezi 9 kimwanadamu, pia alinyonyeshwa kimwanadamu, akirerwo ni Miriam na mundu ugwitwo ni Mariamu na mundu ugwitwo Joseph kimundu. Waigua ni ari na mutumia Musamaria haria gathima-ini karia ka Jakubu ri, waigua ni ari ti ati ona mutumia uria wokire kumuthambia mumaraya ri, lakini erire ithe ndagika muthia teithia muruguo ni gukorwo ni araguteithirie guku thi. Ciugo icio cinjikiraga hinya muno, ngira Ngai handu hothe ndirathi ndika kana turi andu aingi ngwenda guguteithia tondu murugu ni akuhoire umuteithie nake ni araguteithirie. Ngimwira na ni ngwenda guguteithia guku thi nawe undeithie guku thi na kuria iguru, ngukwenda ndi guku thi nawe unyende kui kuria matu-ini na guku thi tumenyendeke. Ngũgũtungatĩra ndĩ gũkũ thĩ itekwĩhitha waganu-inĩ. Aca. Koguo ni vizuri kukata kauli. Hoyaga ũkĩina ũgĩka atĩa, hoyaga Ngai agagũteithia, agagũteithia, agagũteithia. Niĩ ndikenaga ona rĩrĩa ndathiĩ, ti atĩ ndicogothagwo, ndikenaga ona rĩrĩa ndathiĩ atĩ ngacogothwo handũ, ndikenaga, nyonaga harĩ ũndũ njĩkĩire Ngai akanjirigũrĩra. Njĩra Ngai ndekera, nĩ kuonania harĩ ũndũ ngwĩkĩire mũru, nĩ ũnjirigũrĩire, tondũ ndĩna rũirigoro mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ hau iguire Musa erirwo nĩ atumia hĩndĩ ĩyo after thikũ icio 40, erirwo nĩ atĩ hey, Musa no ũhikirie rĩu. No riri ũcio watũmire morĩre Musa sababu ya kuundwa. Tizama, Yusufu alikuwa anapendeza na arĩ mũthaka na arĩ kijana barubaru, nĩ angĩaganire. Tua matua magũtu, ndũgetĩkĩre mwĩrĩ waku ũiywo, meciria maku maiywo, ũgũkua kĩroho na spiritual death ya gũkinyĩrĩra. You will die even a dream kĩrĩa dream ciaku ndũrĩcionaga ũrĩa ũracionaga. Lazima pakuwe na change, na ũkũrutwo iroto-inĩ cia Holy Spirit ũthi thĩinĩ wa iroto-inĩ cia evil spirit, ũkũrutwo thĩinĩ wa vision cia Holy Spirit ũtonyio thĩinĩ wa vision cia evil spirit. Koguo rĩ, atĩ na acoke athĩnje, caitani endaga gũthĩnja ũtukũ kĩga kĩrĩa arenda kĩu nĩkĩo ndĩrenda gĩthi kĩthiĩ wĩra. Nĩ twarega, tũtiĩrutaga wĩra ũtukũ, na ti night shift tũrakĩrĩhwo atĩ pay slip tũtirĩ, nĩ twarega. Ugaga mawĩra mothe ma caitani ma ũtukũ nĩ ndamarega ngĩkoma. Gũtirĩ kĩga gĩakwa gĩkũiywo, gũtirĩ mwana wakwa ũkũiywo. Ndamahoera thayũ, ndamahoera thayũ, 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 thayũ. Mwathani arotũteithia. Niĩ nĩ hoyagĩra akwa mũno ũguo, ngamahoera, ngametĩria thayũ, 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 thayũ. Mwathani arotũteithia. Ngathi ngatia Ngai, ndahoya rũirigoro mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩgiĩ ciana ici. Ti atĩ matikũngia, nĩ mekũngia, no nĩ menyaga atĩ nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai handĩte thĩinĩ wao. Ona mathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩ megũcoka njĩra-inĩ ya muoyo. Tũrorwo nĩ Beatrice Wairimu. Galatians chapter 5 verse 16: na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho, na mũtigeke maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mĩĩrĩ. Galatians chapter 5 verse 16. Wagalatia sura yake ni ya 5 mstari wa 16. Agalatia 5 mũhari wa 16, atĩ thiagai mũtongoretio nĩ Roho, mũtigeke maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ ũyũ. Na caitani ndangĩiya mwĩrĩ waku ũthiĩ ũkaine handũ kana ũkahunjie, no ũtonyirio nyũmba-inĩ cia mĩgithi na kũrĩa kũngĩ, acoke o akũnũhe. After caitani akũiya, nĩ gũthĩnja ona ũguo ikara muoroto wake ũkoragwo kĩ gũkũnũha. Caitani nĩ mũnũhi, ũthamaki wake nĩ wa kũnũha. Onũhĩire Adam na Eve kuma mũgũnda-inĩ wa Eden, mũgũnda-inĩ Ngai athondekete. God created everything because of Adam and Eve, but shaitani arĩ na that jealousy. His mission yarĩ kũruta andũ aya mũgũnda-inĩ wa Eden. Koguo ndakenaga ũrĩa mũtumia wa Adamu ahiũkaga ũguo akahutia itunda ibera, akahutia iembe. Na ti atĩ mũtĩ ũcio merirwo matikana ũrĩe ndwarĩ na utofauti na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ, warĩ o mũtĩ wa matunda ta marĩa ũrĩa ĩngĩ. No Ngai kĩrĩa gĩatũmĩte mere matikarĩe, tondũ andũ nĩ mataũraga hau, makataũra maũndũ ma waganu mũno. Ngai arogũteithia ũmenye gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩtirĩ itherũ, na rĩtwa rĩake rĩtirĩ itherũ. Mũtĩ ũcio warĩ o mũtĩ wa kawaida, no Ngai kĩrĩa augĩte nĩ endaga kuona wathĩki igũrũ rĩao, andũ megwathĩka. Andũ aya no manjathĩkĩre, ingiuga matikarĩe no matige kũrĩa. No manjĩtĩkie mage kũrĩa, endaga kuona ũguo. Lakini Adam na Eve, mũtumia wa Eve awa, akĩaga gwathĩkĩra Ngai. Nĩkĩo ũrona eta Harũni, amwĩrire ndũgacoke kũnyua kĩndũ kĩrũrũ, kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, kana kĩndũ kĩngĩthahia mũndũ, nĩ gũkorwo nĩ wamũrwo ũndungatagĩre. Amwĩrire ũguo nĩkĩ? Ngai endaga kuona wathĩki. Harũni no anjathĩkĩre? No anjathĩkĩre? Nĩkĩ gĩatũmĩte Ngai ere mũnabii mũndũ mwĩthĩ, ndũkageithie mũndũ na ndũkarĩrie mũndũ na ndũgacokere njĩra ĩrĩa ũgereire? Nĩkĩ gĩatũmĩte amwĩre? Endaga kuona wathĩki. Gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa tũgiragio, nĩ ndakũhe mwĩrĩ na nĩ ndakũhe ciĩga ciothe, ndũkanahũre maraya. Tũrĩagirie ukaheo mutumia, ndukaneririe mundu kindu gitari giaku. O uguo tu Ngai endaga kuona kana nĩ tũkũ obey. Ũkarathimwo na wĩra, ũkarathimwo na wĩra waku, ũkerwo ndũkanaiye. Ngai agakũhe andũ a wĩra, Ngai agakũhe wĩra wĩkage mathabu, werwo ndũkanaiye. Koguo rĩrĩa wagerera gacĩra gaka andũ ndũrenda kũrĩha igoti, ũyũ nĩ mũici. Rĩrĩa wandĩka andũ a wĩra ũkaga kũmarĩha, Ngai endaga wone wathĩki tu, wathĩki, gwathĩkĩra Ngai. Mũndũ ũyũ ndarĩhaga andũ a wĩra, koguo ndanjathĩkagĩra. Mũndũ ũyũ ahinyagĩrĩria andũ a wĩra, to kũrĩ andũ marehinyagĩrĩria andũ a wĩra na mũcara. Ndikũmwathĩki, ti mwathĩki. Kĩrĩa kĩgiragia gĩtũmaga Ngai agatwĩra ĩĩ wĩ mũndũ mũkahumbagĩra ciĩga ciaku, endaga wathĩki tu, wathĩki. Nĩkĩo arauga angĩkorwo niĩ ndĩrĩ ithe wanyu, gĩkĩrĩha gĩtĩo gĩa ithe wa mũndũ. Angĩkorwo ndĩ mwathi wanyu, gĩkĩrĩha gĩtĩo kĩa mũthamaki wanyu. Akĩmenya nĩ hinga cimũrĩaga na mĩromo. Ngai arotũteithia. Na hĩndĩ ĩyo wĩ hau ũguo ũkĩina kanitha-inĩ Sunday atĩ shuka baba shuka. Acuke ha? Aharũrũka rĩ ihiga akũmemende ũthire tondũ wa waganu. Nĩkĩo wonaga aharũrũkaga kanitha-inĩ andũ magakorwo no kũhoya na kũrĩra. Nao arĩa angĩ momagarĩte ta kĩndũ kĩngĩ ta ciĩtagwo atĩa tiles cia tractor nĩ ũrĩa manogire mararigwo na andũ marahoya kĩ. Ngai arotũteithia. Tua matua. Ndũ, atĩ ũngĩkenio nĩkĩ kwĩgwatĩra indo iria ciothe cirĩ gũkũ thĩ na ũrwo nĩ muoyo. Ũgwati mũnene nĩ arĩa mahonokete na hawajakata kauli. Imagine, hawajakata kauli. Matituĩte matua ma gũtungatĩra Ngai. Matituĩte matua ma gũtwarana na Ngai. Aca. Matituĩte matua ma gũtũũrĩra Ngai na ma kũigua Ngai na ma gwĩka ũrĩa Ngai endete. Matiendete. Ndũtue matua maku. Na niĩ ndue matua makwa. Nĩkĩo ngwĩraga twahonoka. Wakorwo ũrĩa wothe ndĩreka tigana nani. We ndũkaire ngoro nĩ ũrĩa ndungatagĩra Ngai. Niĩ nĩ niĩ nyendete Ngai. We watinda ũkiuga atĩ ũyũ ndamenyaga atĩ ũhonokio wa ũrimũ ndarĩ atigana naguo. Tigana nani we thiĩ na ũhonokio wa ũgĩ. Reke njikare na ũhonokio wa ũrimũ. Ti ũhonokio nĩ wacenjirie ti hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ akĩgu mekaga aca. Korwo nda reke reke ndite angĩkorwo nĩ kũrita nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani atũteithie rĩu tũtonye thĩinĩ na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu. Ah, Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Ithe witũ aromũhotanĩra. Na amwĩke wega. Ona arĩa maranjarĩria mwena wa WhatsApp, Ngai amwĩke wega na amũrathime nĩ tondũ wa wega wake. Tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Tũkũmũhe kĩrĩa kĩrĩ kĩega ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tũkũmũhe kĩrĩa kĩrĩ kĩega nĩ tondũ wa tha ciake. Ndĩrona ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, Habiti Zoimu 1 Samuel 15:23, nĩ ũndũ rĩ, ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra, nakuo kwaga gwathĩka nĩ ta waganu o na kana kũhoya kũhaya kũhoya mĩhianano. Ngai arotũteithia. Waitherũ anjĩra na he mũini ũrainire atongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhoro ũcio wa mũnabii mũthuri mũkũrũ na mũnabii mũndũ mwĩthĩ thĩinĩ wa First King 13. Aroiga tũgũkorwo to gũkorwo thĩna ũrĩa ũragerera nĩwe werehereire ta mũnabii mũndũ mwĩthĩ ũrĩa aregire gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai akĩhenererio nĩ mũnabii diviner athiĩ akarĩe. Na nĩ irio tu cikĩmũruta wega-inĩ wa Ngai. Mwathani atũteithie, irio tu athĩkĩra Ngai. Andũ aingĩ mathiaga kwagana nĩkĩ? Sex yũkaga after irio. Rĩu tũkarĩa kanyama harĩa we. After kanyama tu. Nyama nĩ kĩ? Nyama rĩu nĩkĩ gĩa gũkũruta wega-inĩ wa Ngai? Ti mũndũ akanja nĩ tũthiĩ tũkarĩe nyama. Nĩ ndũ ĩyo. Ona ũngĩgũrĩrwo nyama kuota ndũngĩmĩnina wĩ ika. Ndũngĩmĩnina wĩ ika. Niĩ ta niĩ nyama, nyama no ndĩmĩrĩre ndĩire tũ piece tũigana ũna. Niĩ ndirĩ fan wa nyama ona hanini. Koguo rĩ, nyama ti rĩu ĩgakũruta wega-inĩ wa Ngai, ya ngũkũ ya ndũĩ. Ai, terera Ngai agakũhe ĩ full portion. No ti mwĩrĩ waku atĩ ndagũrwo nyama. Nyama piece ithano. Kĩero kĩmwe kĩa ngũkũ na gathagu karĩa gakoragwo komũ ta kĩ. Na waru igĩrĩ, to ikoragwo cirĩ igĩrĩ chips iria twĩkagĩrwo nĩ waru igĩrĩ. Ona rĩngĩ itithiraga igĩrĩ twĩkagĩrĩrwo ĩmwe kana half. Nĩcio cia kũruta wega-inĩ wa Ngai. Wagũrwo raithi mũno. Akaba Judas wakĩgũrirwo thendi 30. We nĩ kĩero kĩa ngũkũ na ndũ kĩmwe. Na kwanza hĩndĩ ĩyo ti kienyeji kĩrĩa gĩ cama. Nĩ kĩgũkũ gĩkĩ kĩa matawa. Na nĩkĩo gĩa kũruta wega-inĩ wa Ngai. Atĩ wacenjania Ngai nĩ ũndũ. Atĩ Ngai anyendete. Kwĩ mũndũ ũkwendete ũgakĩra Ngai. Ona mũciari atagĩkwendete. Wamũima ũmũthĩ akarakara, wamũhe rũciũ agakena. Agacoka agakua agagũtiga. Nĩkĩo ũraigua maandĩko maroiga mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake ũrĩa aciarĩire, ĩndĩ Ngai ndagakũriganĩrwo. Rĩu ũmũthĩ ũcenjia maũndũ mothe. Ona ciana ciaku ndũgecirie nĩ ikwendete, ndũkũre. Wone magĩgũikanĩria, hapana, hapana. Ũraikanĩrio ũguo. Thaa ici mena bata nawe tondũ maramenya mam mkate, mam maziwa, daddy school fees. Ngai nĩ atũteithie tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Tua matua atĩ nĩ nguo, atĩ arangũrĩire gĩkuo gĩa takĩ. Ngai arogũkũra. Tũkiuge ĩrĩa ya raithi mũno nĩ ngiri, tũkĩmĩhe 7,000. Ĩrĩa ya raithi mũno. Tũkĩhe ĩrĩa ya goro mũno tũkiuge nĩ 30,000 tondũ cikĩrĩ ũguo nĩ icio cia 30,000 kana 20,000. Nguo ũrĩ na ndũngĩkĩra ũmũthĩ wĩkĩre rũciũ wĩkĩre oke wĩkĩre kĩ. Nĩ gakuo kau kamwe tu. Agathaka nawe meciria. Akũrehera 24, agagwĩkĩra 25. Koguo ũngĩoya mathabu wone kũrĩ andũ makuagwo wana, wana mũtheri. Ũngĩoya mathabu atĩ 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 ndakwĩra rĩu Pastor Monica ũrahe wĩira. He mũndũ ũcio nĩ anyendete. Arangũrĩire nguo. Ndĩrakwĩra ndĩrakinya ũguo andũ makamaka. Na hĩndĩ ĩyo ndũnareherwo iratũ iratũ nĩ wĩyethere. Ndũnareherwo kawaĩ waĩ na kabra nĩ wĩyethere. Wareherwo gakuo kau ka 8,000. Nĩ tuge nĩ ka 8000. Wareherwo 24 wikire 25, na arehaga once per year. Thikũ ici ingĩ ũthiaga kũheo waru nuthu pieces ithano na kĩero kĩmwe. Divide 8000, ta njĩkĩrai mathabu andũ mathematicians, 8000 ta divide by rĩrĩ 365 days, tũgĩkĩre 364 tondũ ũyũ mũno wakĩgũrĩrwo, wone nguo ĩyo o mũthenya arakũhũthĩra atĩa na gakuo kau ka 300 ka 8,000 ũcidivaidĩte wega na thikũ icio, thikũ 364. O mũthenya mũndũrũme ũcio akũheaga ciringi 21 arĩ nguo ĩyo yake ya 8,000, na hĩndĩ ĩyo ndũrareka andũ marie ĩrĩ we nĩwamenya nguo ĩrĩa ndĩ nayo we tamaka nĩguo ngũragĩra. No nginya niĩ ta rĩu ndirĩ na thĩna wa Christmas, ndirĩ na thĩna ai ũkĩndehera agagĩkũrehera ya 8,000 ya takĩ ĩrĩa ya raithi mũno. O mũthenya mũndũ ũcio agũtarĩra gĩkĩ kĩrimũ ngũkĩng'ĩa na ngũkĩhũthĩra mũno na ngiri, na hĩndĩ ĩyo agoka akarara gwaku. Koguo mũthenya ũcio akũrĩha ciringi 21 akũhũthĩre, ahũthĩre thabuni waku, ahũthĩra gĩtanda gĩaku, nĩ ũramũrugĩire kanyama hwaĩ ũgĩeterere mũgeni mũtarajiwa, nĩ anyuire iria na akararama, oh, nĩ ũmũgũrĩire tũtaritari ai ciringi 21. Ona tũgĩtige gũthiĩ kũnene ĩka mathabu manini, tũkiuge atĩrĩrĩ, thigũkũ ĩno rĩ arakũneire ngiri 20 ũrĩhĩre nginya ciana ciaku thigũkũ, ta divide by 364, ona tũtige maũndũ maingĩ nĩ tũgĩkĩre 365, akũhete ngiri 20 atĩ niĩ ta maka anima niĩ ndakwĩra kang'ethe ndigagwo ngamũhe kĩ, niĩ ndigagwo mũno ndiũĩ ngamũhe kĩ. Ha aranĩire niĩ ta maka arandũmĩire ngiri 20 na ndũnatũmĩrwo cia kũruta, ũrerwo ũgũre nguo yaku na cia ciana cia thigũkũ. O mwaka nĩguo atũhumbaga. Ĩno ĩ mũndũ ndũrũme ũcio gwĩkĩire mathabu o mũthenya mwaka mũgima 2024 ndiamũgũrĩra nguo cia 25 na ndũnaheo cia tarĩki ĩmwe, tondũ ciana igĩkĩraga 25 26 na tarĩki ĩmwe, waheo cia thikũ ĩmwe. Mũndũrũme ũcio nĩ ekũbook for those 365 days rĩrĩa rĩothe arĩgũbataraga, arĩgũkoragwo wĩkĩire mathabu mũthenya ndĩramũrĩha ngiri ciringi 54, 54 shillings, ciringi 54 nĩcio ũrĩtinda ũkiuga atĩ arandũmĩire 20 ngũrĩre ciana thigũkũ. Ngai arotũkũra. Ũguo nĩguo mathabu marĩa twĩkagĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo agagwĩta ningĩ wĩrutanĩrie gwĩthamba gwĩthondeka. Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mweka mathabu ona inyuĩ. Ngai atũteithie na atũririkane. Ona Virginia Njoroge arauga oi thengio Ngai nĩ kũngũra kuma maica-inĩ mau. Kang'ethe atwĩkagĩra mathabu mũno tũrĩ atumia, agatigĩrĩra ngũkũnengera ciringi 54 agakwĩra hĩ kĩhana atĩa sweetheart. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia wake githĩ we ndũkĩrĩ ga side chick, agwĩkĩra mathabu mũthenya ndĩkũheaga ngiri 50 ciringi ti ngiri ciringi 54 ũkũgũra kĩ. Na hĩndĩ ĩyo kang'ethe gwake areka shopping wega na mũtumia agatigĩrwo ngiri o mũthenya, no gwaku ciringi icio 54 agĩũka akore gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kĩ, tondũ nĩ agũrĩire ciana nguo cia Christmas agĩtigire ngiri 20. No athaka kang'ethe akue indo iria cirĩ ciake maitũ wa mbũi ndikae kũgwa nĩ kang'ethe kũnjikĩria mata moru. Arĩa mekagwo ũguo thutha mauga nĩ agwe, Ngai ndangĩtĩkĩra ngwe. No nginya tũmenye ma, tigana na kang'ethe, tigana kũiguo nĩ kang'ethe, rekia kang'ethe. Nawe wigite gathoroko, rekia gathoroko. Ũĩ Ngai atandaragira kiria ndirahiria, kiria ndiranyua, kiria ndireka, atemage njira na mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Haleluya. No wathiĩ na mbere gwĩka ũguo, ũrĩonaga thĩna. Atĩ okire na atĩ agĩũka, okaga na nyama na mũgate, nĩ irio ciake iria aroka kũrĩa. Nĩ wĩigĩrĩrĩku waku wethe nyanya. Rĩu ti iria tũrakoragwo na nyanya cia ciringi 20. Aca, nĩ wĩigĩrĩrĩku waku wethe, wĩyethere nyanya. Atĩ tũrakorwo na nyanya cia 5, wĩyethere nyanya cia 20, wĩyethere ndania, wĩyethere kĩ. Ai, wĩra ũcio na upotelee mbali katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ni mutheru. Ni mauma kũrĩ kang'ethe. Ngai witũ arotũteithia. Victoria Iruma arauga nĩ wega Ngai kũu nĩ ndaimire. Ngai arogocwo. Thutha wa gwĩka mathabu tũkĩona hai kang'ethe nĩ aratũhinyĩrĩria haha. Mwathani atũteithie. Martha Shiko arauga arũme matũtuaga ngombo ciao. Afanye hivyo vyote then akutumie, then akuachie mimba ama ugonjwa. Teresa Muchumi arauga ni operation fukuza kang'ethe na gathoroko. Mufukuza kabisa. Wĩtĩkĩrie Ngai athamakĩre mũtũrĩre waku. Ngai no eke, he can do even beyond what you're thinking, what you're saying. Kĩu kĩratũma gĩgakũkorwo, gĩgakũ attract to that man, to that woman. Ngai aroiga gold and silver belongs to me. But before akũnengera gold and silver, akoiga seek first the kingdom of God, his righteousness and his holiness. Hatirĩ bata ũtũre ũthĩnagio, ũtũre ũthĩnagio, eheria tũindo tũu. Gakuo kau ka 8,000 no nĩ ũrakarĩha o mũthenya ciringi 21, aragwĩkĩra mathabu mũthenya kĩrimũ gĩkĩ ndĩragĩtigĩra ciringi 21. Mwathani arotũteithia, agakũramithia. Akwĩra nĩwona 3,000 ũthiĩ salon babe. Thutha wa thikũ 2 3 agagwĩta. Ti thabuni ekũgũrĩra, ti nguo ekũgũrĩra, rĩu ningĩ nĩ wethe gathoroko kerũ, wethe kabura kerũ, nĩgetha ũthiĩ ũkone man kang'ethe, kana ũthiĩ ũgacerere mũndũ ũgwĩtwo. Reke tũrĩkĩrĩrie ibada yatigia ndagĩka 8. Rĩu ndinakorwo ndathoma haha. No mũtikamene tũrĩ o hamwe andũ aitũ. Tũrĩ o tũrerwo rĩrĩa tũkamenya ma megatũruta ũkombo-inĩ. Rĩ ihinda rĩa kuga potelea mbali. Nĩ ndaigania kũhenio nĩ kang'ethe, ndaigania kũhenio nĩ gathoroko. Na rĩngĩ kwa gũkorwo tũragwa gathoroko, nako gathoroko gagwĩkagĩra mathabu wĩ mũndũrũme. Gathoroko gaka rĩ nĩ karĩ na tũkang'ethe tũngĩ, we wĩ igana rĩa 97. Rĩu we ũgĩũka gwĩta tũranka kuo ka 8,000 rĩ, gathoroko arakũrora ũguo, akarigwo nĩ atĩa ũroiga. Ngai arotũteithia nĩgetha tũtue matua ma gũtungatĩra Ngai, ma kwenda Ngai na ma gũtũrĩra Ngai. He Ngai kĩrĩa kĩrĩ kĩega. Na ũtungatĩre Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. Thiaga na kaliso gakwa kila handũ. Ũtungatĩre Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. Na ũmwende mũno makĩria. Hallelujah. Ngai arotũteithia na gatibi gaitũ gatikahore. Koguo rĩ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Ciana citũ ithuĩ nduonete andũ mathomithĩirio ciana ũmũthĩ mararĩra nĩ tondũ ũrĩa meciragia tiguo gwathire, ũrĩa marĩ tiguo meciragia. Reke ciana ithomithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke twakĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Nyũmba ciĩkuo cina ũthingu na ũtheru. Reke twakĩrwo nĩ Ngai. Reke tũtũrĩre Ngai. Reke tũrũmĩrĩre Ngai. Nĩ ndĩmwendete. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gitĩra andũ aku, rĩithia andũ aku na ũmenyerere andũ aku. Ndametĩria mwaki wa Roho Mũtheru ũmaigane. Arĩa mahũrĩte maraya ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Arĩa makoretwo magĩtharia makiuma nja cia ihiko ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Mũndũ ahoya ũrekeri na acokane nawe Ngai nĩ ũmũtheragia na ũkamwamũra na ũgacokia ndũgũ yanyu nake. Marĩithie, magitĩre na ũmamenyerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Nĩ ũkwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku. Cokera thutha wakwa uge, Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahonoka. Ndoimbũra na kanua gakwa, we wiki Jesu Kristo nĩwe Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndagũtĩĩa nĩ aya mahonoka, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Magitĩre, marĩithie, no mamenyerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, Ngai akũrũĩrĩre na akũhithe nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario nĩ tondũ wa wega wake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Njeri Ndung'u arauga amen, it was educative topic. God bless you ma'am Bishop. Sarah Wanja akauga tũkorwo waganu-inĩ ũcio wa kang'ethe, tũkũũrwo waganu-inĩ ũcio wa kang'ethe na, na tũthoroko. Ngai ndũria wega-inĩ waku. Amen. Julieta Mwangi akaiga hallelujah. Ngai atũteithie na atwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Haya, Breeze arauga thank you mam. As I am 22 years old, umenisaidia ku grow spiritually. Ngai arogocwo na ambarario mũno makĩria. Ithero wa Njoroge akauga nĩ ihinda rĩa umbũri. Ĩĩ nĩ ihinda rĩu. Ngai arotũteithia. Virginia Njoroge akauga niĩ nĩ ndetigithũkanirie na kang'ethe Ndona no ũrimũ, rĩmwe nginya nginya niĩ ndamũheaga irio atarĩ kĩndũ na agoka gwakwa. Anga ndarĩ mũkĩgu. Ũragũra waganu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, reke ndĩmũthekerere Virginia nĩ hau. Maandĩko maroiga nĩ tondũ wa, no igua atĩ rĩu Virginia atĩ nginya nĩwe wamũheaga irio, nginya mbia ndarĩ. Na hĩndĩ ĩyo arauga atĩ haha nĩ njigĩtwo nĩ kĩmũndũrũme, iga kando. Kaba Ngai, igwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagakũhĩtithia. Nawe ũige indo iria ingĩ kando ciothe, ũmwĩhoke we. Mwathani arotũteithia tondũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩ nĩ tondũ wa waganu wanyu atĩ indo iria cirĩ cianyu ikarĩagwo nĩ thũ cianyu. Kũrĩa cirĩ ũguo nĩ kuga atĩa? Maĩ marĩa marĩ manyu nginya mo mũkendagĩrio mbia. Atĩ ũkonaga mori yaku ya ũhoro wĩroreire. Nĩguo Lamentation, macakaya ma Jeremiah maraiga. Ĩrĩa nĩ mori yakwa nĩ yathiĩ. Nĩ tondũ wa waganu, tondũ ũmaraya nĩ waganu, ũtharia nĩ waganu. Rĩu nĩkĩo ũmonaga mũndũ ũcio agaikara ha. Ũmũhiũhĩrie na irio ciaku, ũmũhe irio ciaku, agĩthiĩ agatiga 200. Mwathani arotũteithia. Ngai nĩ anjĩka wega, nĩ ngatho Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Rekei ithuĩ tũkũheo nĩ Ngai, tũkũihũrĩrwo nĩ Ngai na tũtũrio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Beatrice Aimba akauga love your teaching so much. Thank you. Ngai aromũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ nĩ mwega. Janet Mbogo akauga powerful teaching. God bless you ma'am. Amen. Onawe Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Daniel Mũcuiri akauga praise the Lord ma'am. I dedicate this verse to my Archbishop John Githire In Jesus mighty name, amen. Ti wĩra wa tũhũ gũtungatĩra Ngai. Ngai arogocwo na Ngai witũ athiĩ na mbere gwĩka kũmwĩka wega nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. Na ũtugi wa Ngai witũ na tha cia Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Thanks to God nilikuwa na kiu na njaa ya hii topic ya dream. Glory to God. Tũgathiĩ na mbere next week. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. When will you teach about spiritual curses? Hiyo tumejifunza, iko, iko, iko YouTube. Iko YouTube hapo, YouTube utaiona hapo. Wa thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ĩtagwo Rev Rachel Wakuria, Rachel Wakuria. Hello mom, nimeota nikiwa primary school classes, class 6 and I'm married. What does it mean? Ũgĩthom, ũgĩth, ũkĩrota Wĩ cukuru primary school ũgĩcoka na thutha, nĩ spirit ya backwardness, ũracoka na thutha. So nĩ spirit ya thĩna ũbatiĩ kũregana nayo, na nĩgetha wonio ũguo rĩ, ũkoragwo we mwenyewe nĩgetha ũcoke na thutha. No ũkorwo ũndũ wa mbere nĩ mũranĩtwo na Ngai wĩ mwĩrigũrĩre, kana ũndũ wa kerĩ Ngai arenda gũgũtonyia ũrutani-inĩ, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ acokaga na thutha ta Job ũrĩa acokire na thutha arĩ njĩra ya ũrutani. Koguo nĩ ũbatiĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, kwĩra Ngai akũririkane. Angĩkorwo we nĩ ũrona nĩ njĩra ya waganu, ũmenye ũracoka werũ-inĩ wa waganu, ũcokerere Ngai. Angĩkorwo ti waganu, Ũmenye no yũke Ngai akĩenda gũkũruta. Hoera ngoro yaku na meciria maku wĩre Ngai agũteithie nĩgetha roho wa thĩna ndũgagũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai akũrathime. He mũndũ wandũma kwĩ Bishop. Nĩ ngatho mũno makĩria ndona nĩ wanjĩkĩrĩra 1000 wanjĩra iyo nĩ ya Bishop. Ngai akũrathime. Namba yake no ũmwĩkĩrĩre tiga kũnjĩkĩrĩra. Namba yake no no nĩ ngũgĩkinyia ici. Namba ya Bishop witũ nĩ 0722 470 544. Ũrenda kũmũgũrĩra itunda rĩ hau 0722 470 544 kana 0720 44 34 64, 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Koguo no ũmũhũre ona mũkĩaranĩrie nake kana mũkĩ ũkĩhoe nake o ũguo tu, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ti atĩ ndĩ mũremi ndingĩkinyia, aca, no nĩ wega ũmwĩkinyĩrie na ũmwĩre bishop witũ ndĩrenda gũkũhoera na Ngai agĩkũhonie na ihenya. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Handũ-inĩ ha producer wakwa tuma na Jimmy Kiongo gũkũ Theophilus, gũkũ Gĩthũngũri Gathanjĩ Mũnjeme, na producer witũ kũrĩa main studio tuma na John Kush, thĩ kũrĩa itũra rĩa Membli, Nairobi. Ngai witũ akĩmũrathime tondũ niĩ ngĩkĩrĩ Kiambu rĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndakena nĩ ihinda rĩu Ngai witũ atũhe kanya kau ga gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgakorwo na kesha mũthenya wa Sunday ĩyo ya 31st, tũgakorwo na kesha Theophilus 44 na Theophilus Njatha-inĩ. Nĩ twaikari ũguo na bishop tũraigua andũ ũrĩa marateta, mamwe nĩ makauga matikahota gũtuĩkania ũtukũ, maumaga wĩra ũtukũ. Koguo nĩ tũgakorwo na kesha Theophilus 44, gwakorwo Pastor Monica agakorwo kũu Theophilus Church 44 harĩa opposite sokoni. Pastor Monica agakorwo kũu Theophilus Njatha-inĩ. Pastor Lucy agakorwo e kũu Theophilus Church Njatha-inĩ, ĩkũrĩa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Wĩ karibu sana nĩgetha ũgoka tũtungatĩre Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hamwe nake. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mũtheru. Praise God mam, Mungu akubariki, umenitoa mbali. Nĩ Helen Njuguna, Ngai amũkĩre ũgoci. Nĩ ndakena nĩ ihinda rĩu. Rĩu tũgathiĩ na mbere, nĩ mũndĩri ũnyite o hau twandĩkĩre maandĩko macio ma First Kings chapter 13, nĩho tũkaingĩra ũhoro wa mũnabii, tuone ũrĩa andũ iroto wĩtigĩre ndũgacenjanirie ta cicenjagia ũndũ ũrĩa ũtangĩmenya, ndũngĩ note. Ta rĩu mũndũ agĩcĩa kĩroto nĩ ũkũmenya ũyũ aracĩa kĩroto, ũyũ nĩ mũtukanĩru, no ndũngĩmenya ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Menyerera iroto ciaku, ndũgakorwo roho mũtheru waumire tene thĩinĩ waku, no korwo nĩ ũhũthagĩrwo nĩ ma spiritual wives spirits, ũtũraga ũhũthagĩrwo ũtukũ nĩ maroho marũme ma andũ aka. Nĩ ihinda rĩa kumbũra uge maroho maya nĩ mekũnjũraga, nĩ mekũnina, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tũgacemania mũthenya wa Sunday na nĩ njũĩ Ithe witũ nĩ egũtũrũĩrĩra na atũĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ihinda rĩu tuma narĩo nĩrĩo Ngai ekwendete nĩgetha tũrĩanĩre kiugo gĩake na tũnyuanĩre kiugo gĩake. Nĩ ngatho arĩa marĩ nja wa bũrũri, ona inyuĩ ndakĩrĩrĩria kũmũhitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru ũmũigane, ũmũgitĩre na ũmũrũĩrĩre. Na ngaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bye bye.